Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.
naraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mũtugi amũkĩra ngatho, kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Mũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira, kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amen. Amen. Ngai nĩ mũmomori. Amen. Na nĩ atũmomoreire, nĩ atũthereirie, na nĩ atũmĩte tũhĩtũkĩre. Ũguo kũndũ guothe kwĩna ithukĩ, Ngai nĩ atwehereirie. Amen. Tondũ nĩ mũmomori. Kũndũ guothe kwĩ mahiga, Ngai nĩ atũgaragaririe mahiga. Kũndũ guothe kwĩna maĩ, Ngai nĩ arekete tũringĩre kuo. Arogocwo. Tondũ nĩ Ngai. Wow. Wĩ mwega. Nĩ kwega Bishop. Nĩ tuoranirwo. Ũrĩa kwĩna thayũ wa Mwathani. Amen. Amen. Niĩ ndĩkuona ndĩ na thayũ wa Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ Jesu Kristo. Amen. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani Nĩguo. wa Sunday hwaĩ-inĩ. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtugi. Amen. Ndũkĩgeithia andũ no mere wĩtagwo ũĩ na umĩte kwĩ, na nĩgetha rĩu ũmere atĩrĩrĩ, ũguo ngĩ nĩgetha tũhoe ũmũthĩ nĩ woigane nĩ ngũhoithie. Sawa. Thank you. Nĩ ndamũgeithia. Nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria, na atũgĩre nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na ũnene wake. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai kũnjiguĩrĩra tha atũma nduĩke matigari ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Na ndingĩtigĩra nginya ũtukũ-inĩ gatagatĩ kuga Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ gũtua Jesu na gwĩtĩkĩria Jesu atuĩke mũrĩithi mwega. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraria muoyo igũrũ rĩakwa nginya ndagĩka-inĩ ici, ĩrĩa ĩtheretie na ĩkanyamũra. Tondũ ti gũciarwo na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, o gatagatĩ-inĩ ga gĩko-inĩ kĩrĩa ndorire thĩinĩ wakĩo, ũmũthĩ ũyũ akandua matigari na akandua mũira wa Kristo kũhetũkĩra thakame ya Jesu Kristo. Nĩ ngenetio nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩ Daudi aroigire thĩinĩ wa Psalms atĩ nĩ agĩkĩrĩire gũkĩra ũrĩa ekĩrĩire rĩtwa rĩake. Ũndũ ũcio naniĩ ngatũgĩria kiugo gĩkĩ, ngauga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake nĩguo. Amen. Nĩkĩo tũrĩ muoyo, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake nĩkĩo twatonya thĩinĩ wa ngwatanĩro ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake, tondũ Jesu ithe ndaririe ciugo, acokeirie Herode rĩrĩa amũririe atĩrĩrĩ, rĩrĩa Herode amwĩra nĩ Petro kana nĩ amwĩrire ndĩna hinya wa gũkũrekereria. Nĩguo atĩ ndĩna hinya wa gũtũma ũrekio. Na nĩ mũthamaki ũcio woririe Jesu atĩrĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, we nĩwe mũrũ wa Ngai. Jesu agĩkira, tondũ nĩ kĩũria gĩotũrĩka na nĩ kĩũria gĩa kĩnyũrũri. No harĩa ahutĩirie Jesu nĩ mũthamaki kwĩgatha, akiuga ndĩna hinya, ko toĩ ndĩna hinya njuge ũrekio, ko toĩ ndĩna hinya njuge wohoro. Jesu akĩinamũra ũthiũ akĩrigwo nũ ũrĩa wĩna hinya, na hinya ũyũ enaguo rĩ ahereirwo nyũmba ya baba, ahereirwo kwa baba witũ matu-inĩ. Akiuga ndũngĩrĩ naguo tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato kana Herode makĩheo thamaki, Jesu no arona, tondũ maũndũ mothe rĩ maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki na guoko-inĩ kuoria kwa Ngai. Yes. Ngai witũ arogocwo tene na tene. Koguo
nĩ kũheo tũhetwo ona ũtungata ũyũ nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ kĩndũ twĩna kĩo gitũ nĩ igũrũ rĩthamakĩte na tũkaheo kĩrĩa tũhetwo mũthenya ũmũthĩ. Amen. Reke tũmũtũrĩre. Ũguo niĩ nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani na mwonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Hallelujah. God bless you. Amen. Nada mũnyita ũgeni kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television, karibuni sana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ndĩmwendete, nĩ tũmwendete na nĩkĩo tũratha mahinda marĩa magĩrĩire ma gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na ũndũ ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ngai na Ngai atwarane hamwe naguo, tondũ ithuĩ no twambĩrĩrie Ngai age thĩinĩ waguo, no Ngai angĩkorwo thĩinĩ waguo na tũkorwo biũ biũ nĩ mũgambo wa Ngai tũiguĩte, wĩra wa Ngai nĩ ũkũhũtha. Tũtikae gwĩtũma, tũtikae kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano-inĩ, tondũ macindano marĩa mekuo merĩra nĩ maritũ na gũgakorwo na kakara nyingĩ, kurukuru nyingĩ, no nĩ kũrĩ na arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Ke tũhoe. Amen. Twagũtĩĩa we mwene thayũ na mwene ũhoti, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku Rachel Wangarĩ, na ndahitha arĩ othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio moko-inĩ maku. Ndehitha harĩ we Jehova Jireh, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wĩra ũyũ waku kĩũmbe nĩ ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩra ũyũ waku kĩũmbe nĩ ũcarĩtie na ũkoneka. Na thutha wa ene mũgũnda gũkũnyarira, arĩa mararĩ arori wa mũgũnda, ona makũraga ũroigire moherwo nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Tondũ we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene thayũ, na we nĩwe mwene hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ mũrĩithi mwega. Rũrĩmĩ rũrũ rũranĩrĩra na rũkoiga Jesu nĩ mwathani rũthamakĩre, nĩgetha rwarie o maũndũ na rwanĩrĩre o maũndũ ma gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga gatariĩ mwaki, gacinaga thĩ yothe gathira. Jehova teithia rũrĩmĩ rwitũ twĩna ndungata yaku rũtikae gũcina, rũtikae kũhurunja, no rũkorwo nĩ rũrĩmĩ rwa gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeire na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũnengerete, no rĩrĩ mũrĩithi mwega, nĩ twetereire kũigua mũgambo waku, na Jehova wĩtĩkĩre kwaranĩria na ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku warĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku arĩa mekũigua na mawathĩkĩre Jehova, marĩithie no matungate no mamenyerere. Nĩ twĩharĩirie kũigua mũgambo waku, nĩ kũrĩ maiguaga makaũhũthia, nĩ kũrĩ maiguaga makaũnyarara, nĩ kũrĩ maiguaga makaworota na makoiga no kugwo kũroigwo. No Jehova eheria thieya thĩinĩ witũ, eheria mũhũthia thĩinĩ witũ, nĩ tondũ tũrĩ andũ aku kũna. Twĩ wĩra wa moko maku ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre presence yaku ndĩgathame thĩinĩ witũ, tondũ nĩ ithuĩ wĩkĩrĩte ithandũkũ rĩa ũira. Tũrĩkuue tũrĩcerie thĩ yothe na njĩra ya mũgambo ũrĩa tũranĩrĩra naguo tũkiuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ tũgũkũhunjia mwathani, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikwambararia arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya,
tukwambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tukwambararia mũthamaki wa thamaki ũyũ tacenjagia na ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tukiambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩrekereirie harĩwe, reke twarie mũgambo waku, twaũigua na ithuĩ no tũkũwathĩkĩra, ona athuri aya na atumia no mekũwathĩkĩra, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Maandĩko maratwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi maroiga kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, no twaragĩria ta tũrĩ o nyũmba-inĩ ĩmwe. Ũratwarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi hĩndĩ ĩngĩ atĩ rĩrĩa twĩ metha-inĩ tũgĩkũhunjia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkoragwo ũigĩte araika aku hĩrĩrĩ matũrangĩire. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata nĩ waku, reke ũkũgocithie, reke ũgũteithie mwene ũhoti, mwene riri, mwene gĩkeno na mwene thayũ. Kunũra andũ aya matũ nĩgetha maigue ndũmĩrĩri yaku, mahe gũkirĩrĩria na gũkindĩria na gweterera. Ciumaga guoko-inĩ gwaku guotugi, tondũ nĩ ũtugaga andũ aku nacio. We wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mwarĩ wa ithe witũ, Nĩguo. na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Batie kũrora kamera ĩrĩkũ ĩno? Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na atwĩhokera nĩgetha twarie ũhoro wa Ngai. Tondũ bata witũ rĩ, nĩ kũrenda matengeraga metha subscribers. Ithuĩ tũretha athii rũgendo hamwe na mwathani, arongoria na mathie Ngai, not subscribers. Tondũ nĩ kũrĩ meriragĩria ũndũ ũyũ nĩgetha mongerere subscribers. Ithuĩ subscriber ndarĩ kũndũ aratũtwara, no Roho Mũtheru wa Ngai he kũndũ egũtwara kanitha, na he kũndũ ekũndwara, na he andũ egũgũkinyia. Na arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte rĩ, nĩ wa rũgendo rũrũ. Na rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritũ. Na he mĩthako twathakaga twĩ ciana, ndikana kwanyu nĩ mwathakaga, mũkanyitana ciande mwĩ handũ kaharũrũka-inĩ, Nderi wanyu e mbere, Nyoike, Pastor Dani. Pastor Dan ndarĩ ho rĩu nĩ Nderi na Nyoike nani na Karis. atĩ mũgaikũrũka mũkiuga atĩrĩrĩ, Wangware kururia ciana tũkanyua maĩ kĩ thĩrĩrĩka-inĩ. No kona Wangware nĩ agĩikũrũka na nĩ aikũrũka kũrĩa thĩrĩrĩka-inĩ. Rũgendo rwa matu-inĩ rũtihana ũguo. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rũu. Rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, nĩ rũrĩ maũndũ mangĩ maritũ tũrabatara kũmenya na gũtaũkwo. Nĩ kũrĩ maũndũ tũiguĩte na kũrĩ maũndũ tuonete. Nĩ kũrĩ maũndũ twarĩtie na maũndũ macio mothe rĩ, no matuĩke kĩguni na no matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũkoretwo na ndungata ici cia Ngai na tũgakorwo tũkĩruta wĩra hamwe nao, na githĩ twagĩtinda nao njatha-inĩ na wamathomithia wega. Ndũkanoge nĩ kũrutana, ndũkanoge nĩ gũthomithia. Ndĩrarĩkire kũmenya atĩrĩrĩ, kĩganda kĩa ndawa rĩ, iria tũnyuaga rĩ, gĩtinogaga. Gĩthondekaga ndawa 24/7. No andũ a Ngai rĩ, nĩ tũnogaga, na ĩyo nĩ thĩ. Kĩganda kĩa njohi rĩ, matikomaga utuku na muthenya. Ona yero ndikendio imwe kenderio rungu rwa metha, yendagĩrio na kũu ũguo rungu. Nĩ kũrikana he kĩrabu tũragereire handũ tũrahinga, nĩ kũrakara, na ithuĩ twahinga Ngai nĩ atũteithagia koima kiugo kĩa andũ ake thutha. Na menya kĩrĩa wahingire harĩa 44 Ngai nĩ aiguire na akĩhinga. Nĩ kĩahingĩkire. Tũgacoka twĩre Ngai nĩ wega, andũ acio Ngai amahe wĩra ũngĩ. O hau noho tũgacoka. Hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ ithuĩ tũtaraũtaũkwo na tũtiremenya. Na nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo.
Augo kiu ni kiahingio na ndũranjĩrĩte. Hau kanitha-inĩ. Ngai nĩ Ngai. Ngai ekundeithagia ũhoro wa iganda icio cia ndawa, ũhoro wa iganda icio cia njohi, itirakoma na andũ akuo arĩa marutaga wĩra kuo marĩhagwo nginya overtime. Nigetha marute wĩ research ĩgĩkwo gwitũ Eldoret. Ũkerĩkana irabu nĩcio nyingĩ gũkĩra makanitha. Na kanitha ciaingĩha rĩ. Tene gwatuĩrio ũkerwo tene nĩ gwekagwo crusade mũno. Rĩu gũtirekwo crusade. Thene kwarĩ Keshas, revivals, rĩu nĩ irabu. Eldoret. Ngai twĩhokere gũthiĩ Eldoret gĩthurano gĩtanakinya. Nigetha twarie mũgambo wa Ngai bũrũri ũyũ wa Kenya. Na twarie kiugo kĩa Ngai bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngũkwĩraga Ngai ekundeithagia ũhoro wa iganda icio. Na gũtirĩ andũ matongete thĩiniĩ wa thĩ ta andũ arĩa marendia njohi na ndawa. Tondũ mĩrimũ ĩngĩ andũ mararwara rĩ nĩ ya irumi na mĩgambo ĩthondekeirwo kwa ngoma. Nĩ tondũ andũ makanyararithio Ngai, andũ makamenithanio na Ngai, andũ makaga kwĩhoka Ngai, magaikĩrio ruo na thĩna, ũgatwaria Saitani mũrimũ wake, ũgatwaria Saitani mũrigo wake. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrega na tũtige gũtwaria Saitani mũrigo, tũtige gũkuĩra Saitani mĩrigo yake, tondũ tũriĩte na tũrĩ athure. Na kĩrĩa tuohora nĩ kĩrĩhoragwo, kĩrĩa twarathima nĩ kĩrĩrathimagwo, kĩrĩa twaruma nĩ kĩrĩrumagwo. Tarĩu ũguo njĩra ũhoro wa research ĩyo rĩ, yahunjia nĩ makoragwo na research mamenye atĩrĩrĩ andũ marahonoka igana mũthenya. Nĩ tekinoronjĩ thiaga ĩgĩcenjagia o mũthenya o mũthenya, makagundũraga software fulani, no geke ũũ gaka no geke ũũ, tondũ tekinoronjĩ thiaga ĩgĩcenjagia. No kiugo kĩa Ngai rĩ kĩrathiĩ gĩgĩthiraga, kĩrathiĩ kĩagithĩtio kĩene, kĩrathiĩ kĩagithĩtio hinya, gĩgathiĩ kĩagithĩtio hoti. Tũgwĩka atĩa? Na nĩ ithuĩ twĩho, na mwene wĩra nĩ atwĩroreire na nĩ atũhete authority. Nĩ atĩa tũgwĩka twĩna ndungata ici cia Ngai? Tareke tũtige kũmenyera kĩhunjio gĩa kawaida, tondũ nĩ tũmenyerete kĩhunjio gĩa kawaida. Rĩu andũ mamenyete kũmenyera rĩrĩ, tũrorete kũmenyererwo athi na ũnabii. Jehova aroiga, Ngai araria. No Ngai ũyũ rĩ, andũ arĩa maroiga Ngai araria rĩ nĩ andũ a Ngai cia Baali, nĩ anabii a mathara. Nĩtwanyitanĩra na indo citũ rĩ, na hinya witũ rĩ, na ũtungata witũ rĩ ũheanĩirwo igũrũ. No gũthiĩ tũrathiĩ, tũtiragĩa na revelation njerũ ya ũtungata, tũtiragĩa na anointing njerũ ya ũtungata. Anointing ĩrĩa andũ maragĩa nayo ũmũthĩ ũyũ nĩ ya gũcindana na mbara makanitha-inĩ, nĩgetha ngĩigwe ta gũkĩra, ngĩe na subscribers aingĩ gũkĩra, tondũ ndĩna ũiru nawe, nawe mũtumia wakwa, o nawe ũkagĩa na ũiru na niĩ. Wona Grace Romania thutha wakwa mena Agnes Kimani, nĩ ũramabatara na military, kana tiguo na Jennifer Gathoni. Nĩ tũrabatara gũkũra, na ti gũkũra kũrĩa gwa kuga ĩĩ, nĩ gũkũra gwa ciĩko ũtungata-inĩ, nĩgetha Ngai eke ũndũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo nĩ ũndũ ũngĩ wĩ thĩiniĩ na ũrĩ na ruo. Iganda cia njohi no kuongerereka irongerereka, iganda cia mathibitarĩ no gũtonga maratonga. Gũtirĩ industry rĩu ĩtongete ta ya ndagĩtarĩ, nurses marĩhagwo nginya overtime. Rĩu matheraga, maikaraga marĩ andũ atongu na marĩ andũ mena mbia mũno, to mĩrimũ nĩ yaitirwo thĩ. Wanyita, no tũtiragĩa na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa andũ mekuma mĩrimũ-inĩ ĩno. Na ona tũngĩenda moime matingiuma mĩrimũ-inĩ ĩno, tondũ ingĩthondekeirwo kwa ngoma na nĩ a ngoma. Ũguo nĩ mĩrimũ ya ũthamaki wao. Ũguo na ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũtigai gũtwaria ngoma maũndũ marĩa me make, tũtigai kũrutĩra ngoma wĩra, tũtige gũkua indo cia ũthamaki ũrĩa ũtarĩ wa ũthamaki, indo iria itarĩ cia ũthamaki witũ, nĩgetha Ngai eke ũndũ mũnene. Kanjaririe mũno. Nĩ ũthikĩrĩirie. So ũndũ ũcio nĩ ngoretwo na mũrigo naguo, na ngaigua thĩna. Tarĩu rĩ, ĩno nĩ tekinoronjĩ, no na hau ikarĩte nĩ tekinoronjĩ.
niwe rakinyiria muru na mwari wa ithe witu uyu uhoro mari mabũrũri ma nanja. Ĩnĩ ũĩ tũrahũthĩra tekinoronjĩ yene, ĩha tekinoronjĩ ya kanitha, Kristo ro tuiguiraga, ĩha anointing ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ĩha revelation ĩrĩa twĩnayo ya gũkũra thĩ, tondũ thĩ ĩno no nginya tũmĩkũre. Tũiguanĩra kawa kĩmaka. Nĩ mũthikĩrie thikĩrĩrie. So nĩ tũkũhoya Ngai mũno tumenye tũrumagwo nĩkĩ, twagaga kũrathimwo nĩkĩ, twagaga gũthiĩ na mbere nĩkĩ, kanitha wa Ngai ũradidimia nĩkĩ. No wone ta wĩ mũnene, no ti mũnene. Kanitha wa Kristo ti mũnene. Nikĩo maandĩko maragia ũhoro wa karũru gaka kanini. No we ũririkane nĩ atwarire rũthanju harĩ ithe Ngai, akĩrũcokia thitoo, na akĩmwĩra aya othe ndakũrehera nĩ arĩa wandũmire ngeke atĩa. Tiga mũndũ wagwĩte, gũtirĩ ona ũmwe niĩ ndate. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ. Yes. Wow. Kristo ro tuiguiraga. Amen. Nĩ tondũ wa wega wake. Nĩguo. Nĩkĩ warorora ũguo? Nĩ tondũ njetereirio thiĩ na mbere. Nĩwe thikĩrĩirie ũkĩaria. Wathikĩrĩria mũno rĩ, no nyite ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga rĩ, nĩ ũgũteithĩka. Na nĩ ndagũthikĩrĩria nĩ ngũteithĩka. Na andũ aya matũthikĩrĩria rĩ, nĩ megũteithĩka. Nĩ twanyitanĩra. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ twagerire harĩa Kijabi Street, tũkĩona gĩkai kĩa mĩhianano kĩigĩtwo kũndũ igũrũ. Ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke tũmomore Ngai ĩno, tondũ nĩ Ngai ya mĩhianano. Ndirikana waririkana, na nĩ rũcinĩ tene ndathiaga wĩra. Na Ngai nĩ atũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũhotithirie. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana andũ nĩ marataũkwo ihinda rĩrĩ indo cia ũthamaki wa nduma nĩcio nyingĩ gũkĩra indo cia ũthamaki wa ũtheri. Nĩ tũkũhota na nĩ tũgũtoria kwa hinya wa Ngai, nĩ tũgũtoria gũkararia mĩhianano ĩrĩa ĩ thĩ, na gũkararia maũru marĩa marĩ thĩ, na gũkararia mbara iria irĩ thĩ. No ũkore na andũ matigakĩigue mena thĩna, karamu gaka gathondekeirwo rungu rwa iria, kana arĩa magathondekete gakĩhũthĩrwo nĩ Mũkristo nĩ ahoi mĩhianano, kana arĩa magathondekete nĩ andũ a gĩkundi kĩangĩ. Ũguo na tũgĩcaini nako haha maroiga atĩrĩrĩ, marahunjia Ngai ũrĩkũ na matirĩ tũramu twao, marahunjia Ngai ũrĩkũ na matirĩ ite ciao maikaragĩra. Nĩkĩo na ithuĩ rĩ twahũthĩirie ũhoro wa gũtherithagia kila kĩndũ, ũgagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ũgagĩtheria na ũgakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, kĩgereire moko-inĩ maingĩ, maĩ-inĩ, meri-inĩ, kana ciukaga na kĩ ũguo nĩ kũringanaga na kũrĩa iroima na kũrĩa irakĩreherwo. So ũguo nĩ tũkũhoya Ngai mũno, tũreke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenya na gĩtaũkwo nĩ Ngai, na gĩtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ, ti mahinda ma mĩtheko, ti mahinda ma gũikara thĩ kũrĩa na kũnyua, nĩ mahinda ma kwĩra Ngai, githĩ andũ a tekinoronjĩ matiroima na tekinoronjĩ njerũ mũthenya? Ona ithuĩ ta kanitha waku na ta ndungata na ngombo cia wĩra waku rĩ, nĩ tũkwenda ũndũ mwerũ. Thĩ akĩrĩ yake, ũgĩ akĩrĩ wake. Nĩkĩ kĩratũma tũkĩrwo nĩ andũ a ũthamaki wa nduma? Na ndiroiga nĩ matũkĩrĩte, nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ, nĩ twanyitanĩra. So ũguo nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie na atũhe ũndũ wa kwĩra kanitha, nĩgetha andũ aya manyite na mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, na mũndũ amenye position yake. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩgambo ĩrĩa twaragia, kĩrumi kĩrĩa twaragia, kana ciugo iria twaragia, kana nĩ ikinyanagĩra, kana tiguo. Nĩ ũkũhete ũhoro wa mũndũ wetagwo Joshua, nĩ ũkũnjĩrĩte atĩa? Amen. Ngai toro tũteithie na karibuni sana thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na we wĩtagwo Bishop John Gĩthiri wa Rachel.
wa Wangari. Haya. Ndĩronire ndigũcoka kwĩta wa Waithĩra. Tone ni nguruga. Waithĩra ũyũ ndanderete. Kana tũtige. No. Kendete tuo waku we. Nĩwĩtage wakwa. Ngĩna ngumo. Uge ngumo. Ngumo. Sawa sawa. Haya. Na nuyo na twana tukijita tujitaga Mama Bishop. Mama Bishop. Nĩ mama gwĩta mama. Tithero magwĩta Mama Bishop nĩkĩ? Majitaga Mama Bishop. Ona harĩa ngiumĩra haha ũguo harĩa studio harĩa mbere. Majitaga Mama Bishop. Mama Bishop. Maonago hana maitũ. Gwĩciria. Kioi. Matikiri mwana mamu wanyu. Rĩu moe Mama Bishop no. Ngwĩcia meciragia nĩwe. Ona kanitha-inĩ kũndũ guothe magwĩta Mama Bishop. No Ngai akĩrĩ o mwega. Thank you. Turore kiugo kĩa Ngai muthenya wa umuthi. Bishop turarĩrĩria ũhoro wake. Ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa kĩrumi. Na nĩ ũhoro tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Ũrĩa Joshua atigire aria mũgambo. Na mũgambo ũcio rĩ waikarire mĩaka mĩingĩ mũno ngĩkahinga. Tondũ ndeirire na ndenyararire kũringana na authority ĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Ndenyararire. Nĩguo. Na njoke njuge kiugo. Ndauma kanitha nĩ twaria na mami. Nĩ nyendaga kũmũhũrĩra nĩgetha ngamũria nĩ ũthire kanitha. Mwathoma atĩa. Nĩ aciana nĩ kiugo kwao kũrĩa mathoma. Na makĩrutagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wa hinya na wathani ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩguo. Ũrĩa Jesũ onire mũtĩ ũrurĩte. Nĩguo. Na akĩona mũtĩ ũcio wĩna matunda. Aũrora ũguo akĩona wĩ mũthaka. Na rĩrĩa ũkuhĩrĩirie. Na ihinda rĩaguo rĩa gũciara rĩarĩkinya. Aũkuhĩrĩirie ndaigana ke narĩ mũhũtu. Ndaigana kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩguo. Kana nĩyo na itunda no rĩrĩ maĩ. Athiĩ atigirie ũrũma. Akiwatha. Akiwagira kĩene. Athiĩ coka rĩu ake nĩo mamenyire mũtĩ nĩ womire. Rĩu mami kũnjĩra ũhoro wa hinya na wathani ũrĩa Ngai atũhete nĩguo rĩu tũkũgeragia ku expound kiugo kĩu. Hinya na wathani ũrĩa Ngai atũhete wa kũrangĩrĩria, wa kũharagania na kũhurunja. Koguo twĩna hinya o ũcio noguo Jesũ Kristo arĩrie kwĩtĩkĩra hinya ũrĩa ahenengererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ithuĩ hinya ũcio tondũ tũrĩ onaguo ndwathire rĩ, tũrĩ onaguo ona twakaĩra rĩtwa rĩa Ngai agatũnengeria, twĩna hinya wa kwaria na Ngai akaima ciugo icio thutha na cigekĩrwo hinya. Twĩ thĩinĩ wa Joshua chapter 6 nĩho tũrĩ. Tũkwambĩrĩria verse kĩ? Twambĩrĩrie toni nene rĩ no tũthome narua twambĩrĩrie mwe. Sawa. Ndũkĩambĩrĩrie nani ngagũteithia. Wathoma tũraini twĩrĩ nĩ ngayano njĩthĩ. Tũraini twĩrĩ nani twĩrĩ. Sawa. Tũrathoma thĩinĩ wa Joshua chapter 6 nĩho tũrĩ. Joshua chapter 6 nĩho tũrĩ. Angĩkorwo nĩ wanyitane hamwe na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 6. Producer witũ Jimmy Kiongo nĩ egũtwandĩkĩra. Joshua 6 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Na tũrarĩrĩria ũhoro wa wauga nĩ ũhoro wa kĩrumi. Na rĩrĩ itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja na gũtirĩ watonyaga kuo thĩinĩ. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, tarora itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo ona njamba iria irĩ hinya ciarĩo. Amen. Ariũ na arĩ ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Jeriko yahingĩtwo o kũhingwo. Ũguo kĩndũ kĩhingĩre rĩ gĩtingĩhota kuma na gũtingĩhota gũtonya kĩndũ. Itũũra rĩrĩ maandĩko maroiga rĩahingĩtwo o kũhingwo. Gatiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ ũndũ
wa ciana cia Isiraeli uguo ria hingitwo ni tondu wa ciana cia Isiraeli cia Isiraeli na gatagati-ini ka maundu maya mothe ri ati gutiri mundu ona umwe woimaga na nja atiguo kiugo kioiga woimaga na nja na gutiri watonyaga kuo thiini na gutiri watonyaga kuo thiini Bwana asifiwe sana amen tathikiriria mugambo wa Ngai matu-ini ma Joshua na kanua-ini ka Joshua nake Jehova agikira Joshua atiri tarora itura riri ria Jericho ati ni ndirineanite moko-ini maku nitwanyitanira umenye ni Isiraeli hingire no itura litina neano moko-ini ma Isiraeli lia neano moko tiere mehingeire itura lia neano moko-ini ma Joshua na Joshua ari muthinjiri Ngai munene na woimiranetie ngoro na Ngai katiguo kiugo kiugaga no itura riri rikineanwo moko-ini ma Joshua na uguo no taguo na ithui noguo niguo na ithui tutari umuthi kuri maundu matuhingeire kuri baria twikireirwo kuri ihingo twikireirwo kuri matura tutarendwo tukinye kuri handu tutarendwo tukinye andu matindigire moha ithitu moha ki niguo aya uyu ndakakira haha aya mkwao marikuaga ni murimu muna aya ni ya cancer aya ni ya HIV niguo aya ni ya malaria aya ni ya stroke aya nao mathiraga ni undu muna ni aya nao matikai mathini marithomaga na matikona mawira ni kuri handu hingiirwo no muthenya wa umuthi na kiumia giki giothe ni giaku kuhingurirwo na tareke ngwire kuri undu uturaga wohete thi ni tondu wa mabururi maria mari na hinya kindu gitagwo visa ni ndakuheaga rugano rwa my cousin wathire London riria gutari visa turero ni jugone na miaka 29 kuma thiaga atoigire 35 ngani kana ni akaturero ni igana athite tene kadiga ni thateki visa ni kihingo na nikio andu aitu maturite na maithori mabururi ma nanja tondu ni mahingiirwo bururi ucio na maratathi matingiheo ni turamahingura umuthi na tukihingura ihingo ici ri ni turathengia visa thiini wa thi nigetha kiugo kia Ngai kihinge andu mekuigua tari rugano andu mekuigua tari thiomi no ciuria ici ciuragio cio buthi ati wathie ku na wina maguru maya na Ngai waku no maguru maya na twiritwo tuthie thi yothe kiugo giki gikihunja thiini wa Mathayo 28 tutikugiwa mithira-ini no ni gukorwo gwi kuritu tondu Saitani egukorwo agiciria ni hindi arahuthia wira wake ni kuri maundu meguthengio mabururi maria maritu muno ni kuri na maundu meguhera na mekwehera biu na wandike handu umake tondu nducio niguo guguikara na maundu maya mathenga thi ni kuhana ta yanyitana tondu ni ta kirumi ni ta kioho ni ta kuhingirwo ati we ndungithi guku tondu ndurianga we ndungithi ni kuhingure iguru ni rirahingura thi ona nginya aria me bururi-ini wa Kenya kuri andu memo wabici-ini manene ukageria gutwikania thiini no waririkana hindi no turahangagira DJ Cafes gibandi twage ugathii uguo ugakora he handu rero lazima siju ufanye nini kwina tuseme Kenya na ne ha haitu kasarani ni hongo tugithie tugikora ni kuirige kwina hingo nduraekerio tonye no ndaingira ri ndathire no rume tono wabici cia thirikari na ciana ile rathi kuoywo kuya ibande kuu ri irarumwo nginya ni igari ciina uniform ngita muthigari ucio ngimuria rarumira ciana ici ki githe matiukite guku tondu mena right yao akindura akinjuria we nayo imana kugimani ukomenya ngihiko kibande gia kabego tondu moni ucio ni mundu ngithukia thayo wa muingi no tutana kinya hau ngitwo ni mundu akijira hi guku wenda maundu maku mathie wega ri ona mundu uyu noyo umagurire cai no magurire ranji ukuinuka na kibande ngimwiroka
Uyu anjira atiriri nguhake na ndimuhake na hake uyu John wakwa gicoka thutha. Ngimera nie ndihakanaga. Na ndikoinuka itari na kiria ndirenda. Makiuga uyu ni Sumbua ne arekerio na riu athie ithuĩ tuthie na mbere na kuruta wĩra ri. Tondu kwĩ baria ciekerirwo. Bari na andu arĩa mekwaga kugaruruka. Ngai aromoraga. Ngai aromathengia. Tondu ciana citũ nĩ ithomete itirona mawĩra Kenya. Tondu wa baria. Wa corruption. Na riri kiugo gitagwo Godfather. Nduri na mundu ngikwaririria hari iguru. No. Nduri na mundu ngikuingiria wabici ino. No githoma ri ni uthomete no karikira maratathi meha. Uguo baria no yikiritwo ri niyo tuguthengio tukuwa umuthi. Na niyo tuguthi tugithengagiria kanitha wa Ngai. Na tumere uguo turoiga niguo guguikara. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Gutiri hindi tugutura baria-ini. Ona twahingirwo no tuguikara wega. Uria Ngai arenda. Na no tukweheria ihingo ici tondu na Isiraeli ria hingirwo uira wa mani atiriri ria irathime. No tiri othe ria thamakire uthinjiri-ini. Uria wathamakire uthinjiri-ini nigetha ohore itura riri na riake ni Joshua. Tutingithamaka ithuothe. Tutingeingira ithuothe uthinjiri-ini. Tutingeingira ithuothe wira-ini wa ma evangelist na kida maundu maria mangi. No tondu ni njui ni kuhinge ni gukuhingurwo na thino ya Ngai twina hinya wa kumihingura ti Kenya ona tutu wabici tutu twa county government turahingura thi yothe thino wa ritwa ria Jesu. Ati ugakorwo no ume haho thirura na ndurio ni mundu taribira githe ndurari githunguri ndonorio ni mundu. Ruraya ru ruhuthe bururi wa Kenya kuingirwo huthe tondu uguo niguo iguru rirenda nigetha kiugo kihunje thi yothe tondu twina hinya na wathani no nducio ndwithie haraihu nake uria twiroreire uturite wi baria ya andu a Ngai niguo wandikithanagia ni discrimination ubaguzi unafanya kazi. We niwe ukoragwo wetereire mahaki gutiri undu wothe ungikika utahakanite. Maandiko ni maraiga wega ati nake shaitani ni Ngai ni agakinya ki shaitani nda atahike indo iria ciothe na ria koguo ni hinda ria andu aya maherithagia andu etigiri Ngai matahike. Koguo gutira makanie koguo twi hakuga atiri twina hinya na wathani bishop. Yes, ni hinda ria kwariria matura maya metwerirwo tutigakinya maya mahingirwo tukirwo tutikana makinye. Ni hinda riega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo niguo. Na tumere ni tondu worutani uyu ri Ngai angitwihokera ri ona rucio hwaini tutikirio nawe haha na kimia giki iguru ni rigwathana korwo ndigakorwo ndi munogu aca ndukunoga we ni gakiingira rucini ona ndikakorwo nyingirite no ni kuma Tuesday. Aya thank you. Koguo ri itura riria riri hinge koguo gatagati-ini ka limitation yothe even you yourself don't limit yourself ni tondu ni hinda niguo ria gutwikania ni hinda ria gutwikania. Tareke tuthome verse 3 ni urathoma riu na ni guthiururuka mukarithiururuka andu anyu othe aita murithiururuke rita rimwe naguo undu ucio muwike matuko matandatu. Twanyitanira undu ucio muwike matuko maigana matandatu na mero atia niyo mekuruta wira wa kurithiururuka tondu Ngai ri kuma kiambiriria rathimite maguru kuria mugakinya ngithia na andu aya ri be mabururi manaja na aria mari guku bururi wa Kenya ri menya ukinyangithitie hathi maguru maku makinyete ha tondu maguru maya ni marathime na niyo batie guthiururuka hari urenda niyo batie gukinyanga ho na maguru uge mwathani ni twathirwo na ni twathekire ni tuiguira mugambo waku tondu andu ani kwirwo merirwo marithiururuke ni Joshua ati na ni guthiururuka murithiururuka andu anyu othe aita murithiururuke rita rimwe naguo undu ucio muwike matuko matandatu. Na twina thiku icio ari na rithe witu guthiururuka twina umuthi Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Twina Friday ni siku ya gatandatu turithiururuke. Yes, ni twara wikara kioho-ini ni tukumomora ihingo ciothe. Amen. Ni tukumomora thingo ciothe na andu a Ngai maigue na metauko na memenye
nĩ ihinda rĩa kũmomora ihingo ciothe na thingo ciothe na nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka. Mũndũ wĩna guoya, mũndũ wĩna guoya rĩ weka wĩna guo aca nĩkuo ndĩiga atĩ tokorwo he mũndũ wĩna guoya. Andũ aya rĩ a Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ guoya. Aca kĩrĩa megwĩka rĩ nĩ kwĩyũmia tondũ Jesũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme na ndarĩ guoya. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme na ndarĩ guoya. Ũgwati mũnene nĩ gũthiĩ mbere ya Jesũ. Ndũgathiĩ mbere ya Jesũ. Ta mũndũ gwĩtwo etagwo atĩ ũrĩa oragirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi. Uria we watwarirwo harĩa front line kũingĩra mbara-inĩ mbere. Mbara gũthiĩ tũtarĩirio wega. No nĩ nyonaga Uria rĩ ngĩmũrora na njĩra ĩngĩ arĩ mũrũi na arĩ kĩmomboraica. Ũguo arĩ ũmwe wa arĩa mangĩtigĩrwo nĩ mũthamaki. Tũmwĩte kĩbroga tondũ ngĩona mũndũ ũratwarwo ita mbere nĩ mũthamaki akorotwo rĩ na wa kerĩ arĩ na mũtumia mũthaka rĩ arĩ mũndũ wĩiguĩte. Arĩ mũndũ wĩ ngumu. Arĩ cerebu. Anita reke tuge atĩrĩrĩ tiga nĩ gũkua kuire rĩ no nyende gwĩtwo Uria Bishop. Tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine ndenda kũrutana tũrĩ ũrutani-inĩ. Arĩ mũndũ ũĩkaine na mũthamaki nĩ arona atĩrĩrĩ ndingĩhota gũtunya mũndũ ũyũ mũthamaki mũtumia wake atakuĩte muoyo. Ũguo eni koguo kari kĩmũndũ kĩburuto. Kĩarĩ kĩmũndũ kĩburuto no nginya kĩngĩambire kũra na nĩ mũthamaki na ena macinarĩ ciothe. Ndiĩ ndagĩa na revelation here. That's a new revelation. Nikĩo ndenda gũkũruta nĩkĩo ndaiga korwo nĩ ũmũthĩ rĩ ingĩenda niĩ ngorwo nĩ niĩ Uria. Koguo arĩ threat na kwĩ mũthamaki. Arĩ threat nginya kwĩ mũthamaki. Tondũ rĩrĩ mũndũ mũthamaki arathana ambe oragwo nĩgetha ahote kũingĩra gwake. Na maandĩko moigaga atĩ mũthamaki nĩ anengeretwo hinya wa indo cio. Kana tiguo. Amenyete nĩ no kuorota moro na irenya. Ũguo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Uria agora gwake ona ndĩ mũthamaki ndekũnyinamĩrĩra nĩ kũnjũraga ekũnjũraga. Ũguo akĩmenya nĩ eke atĩa na tondũ nĩwe wagayaga mbara na ita rĩa mbara akĩmenya ngũgũiga harĩa mbere ũthiĩ ũtamũrwo nĩ ita rĩakwa hote kũingĩra gwaku no anyita. Ũguo kĩarĩ kĩmũndũ kĩarĩ igweta na kĩmũndũ kĩarĩ gĩtarĩ guoya. Ithuĩ tugaga Uria na njĩra hũthũ no ũngĩthikĩra rĩ yarĩ mũndũ wa makagie Daudi. Arĩ mũndũ ainainagia Daudi. Ndarĩ mũndũ wĩ. Arabu menya mbire gwĩtwo nĩ mũthamaki metha-inĩ yake. Akĩbifriendwo nĩ mũthamaki kana arĩ wa opposition nĩ mũndũ ũyũ tondũ mũndũ wamba gwĩtwo nĩ mũthamaki githĩ ti makĩgeithanie nĩgetha tĩkĩre gũsupport mũthamaki. Mageithania mĩgomo ĩgĩthira akĩrwo nawe nĩgetha andũ mone twĩ nawe ũthiĩ kĩ mbara-inĩ. No mũthamaki nĩ arahinga ritho akamenya nĩ mũkaguo ndorete. Ũguo ndarĩ mũndũ mũhũthũ ũguo. Uria ndũkamũhũthie. No tiwe ũrĩa wĩ gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya. Uria gũkũ nĩ gũte. Aya tukirore verse 3 magĩthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka na nĩ gũthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka andũ anyu othe a ita mũrĩthiũrũrũke rita rĩmwe naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ 6. Tathikĩrĩria uge kamũraini gaka tathoma kamũraini gaka na athĩnjĩri Ngai mũgwanja magatongoria ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro mũgwanja mathondeketwo mahĩa cia ndũrũme. Amen. Naguo mũthenya wa mũgwanja mũgathiũrũrũka itũũra rĩu maita mũgwanja. Nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao. Nona no ũrarĩkĩrĩria nĩ mũthĩnjĩri Ngai mena macoro ma ndũrũme andũ aya na andũ anyu na andũ aku mathiũrũrũke maita 6. No mũthenya wa mũgwanja rĩ mathiũrũrũke itũũra rĩu maita 7. Athĩnjĩri Ngai makuĩte macoro ma ndũrũme marĩthiũrũrũke maita 7 na rita rĩa mũgwanja rĩ hĩa icio rĩ tũrumbeta tũu rĩ twanĩrĩrio mũno na tũgambio mũno nĩgetha itũũra rĩmomoke nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Ũguo nĩ tũrabatarania ũndũ mwerũ
nigetha itura riri momokeri ni kurabatarania kuruta wira muthenya no tuko na riri ti hinda ona ria ndungata cia Ngai gukoma jikano wanyita nigetha itarire turaigira thiini wa rio ri Ngai aiguetha netikire riuke moko-ini makwa Ngai aiguetha netikire riuke moko-ini maku tondu guo niguo Ngai arenda gwika niguo thino ya Ngai ri na ndigukuhitha na ngwirire haha ri nie ri nie githiro wa nding'uri ri ningumihunjia wanyita na giki nikio kiambiriria kieru kia wira wa Ngai tutirutite wira ona tutikoige turi aru turi twikite twi bafu mwari wa ithe witu tugithamba tumagare tukahunjie ni twanyitanira tondu undu uria Ngai ahaririirie ni undu munene gukira uria turona undu uria Ngai ahaririirie ni undu muritu gukira uria turona na he andu akinya ngakwira atiriri ukehehera tondu ikagia ngudi ta nguhura ki ndetiguo uguo ri gatagati-ini ka maundu maya mothe ri guthiururuka ni tuguthiururuka tunanda inanda iria ngambi ni tukuhuha mituriro ni tukuhuha no ici thingo icigiragia tutwikanie na guku tuhingiirwo ni gukuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu na kiria kiri na hinya ruthingo-ini ruru ni uhoi wa mihianano kiria kigitete hinya na kigite gikoneka ta gikirumu ni roho wa maheni ni roho wa waganu macio maundu mothe ni mekumomoka na macoke kusimu na yothe ihinguke kuria ihingitwo matura mahinguke kuria mahingitwo tondu guo niguo iguru riroiga the ihinguke andu aya monage visa na njira tare ya kuria ciuria nyingi ta cia mataneti niguo njigua gukirwo mahuthirio mionere ya maundu na mimagarire tondu Jesu uria turenda kuhunjia niwe njira na niwe uhoro uria wa ma uguo akorwo niwe turenda kuhunjia thi yothe ngendo ni ihuthe kwende ndekiri uguo ngukuhe rugano na my brother na my sister my brother uria wi thutha wakwa ri gwituika ni ekuya passport na ndakuhete rugano ru na magikigera njira iria magire na makia passport ngirwo ihi njira ni nyoneku ya kuya passport no mundu arahakana na ngiriko ngimero tore Ngai aturaga muoyo ngoya gutari ihenya na ndikahakana makijira Kenya of today it's very hard kwa munyaka mwega na kirathimo kiega kia bururi wa Kenya ri kibakia kigia wathani-ini maundu macio mothe makihu ndari wa mbere kibakia ingira wathani-ini guthinya house na kuihuria passport na kuheyo passport na njira huthu na 2,450 ona ni muthigari ndamenyire wa gwitu ikino wathekiria kinjira riu ri guku tugathiirwo ngimaweto we wa gwitu ntuingira haria tunywe cai wanyita o ucio Ngai wahuthitie ri no we ukuhuthio no muthi ona mahaki maria mari kwa passport yo no muthi ri na makwa visa ri Ngai ni ekumomora na kuri andu megutewira na kuri andu mekubutwo wira tondu tithwe ni Ngai uguo mundu ni eme nimenye okorwo niwe kihingo gia kugiria wira wa Ngai uthie na mbere no nginya uthengio hau no nginya muthengio ihingo-ini ici mafirauni mathengio mothe na thingo icio mwikirite na mwakite ate no nginya mahaki no nginya imomoke mukiendaga na mutekwenda no nginya imomoke tondu Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai wi muoyo ino Jesu uria twaragiriria ndakuite oimire kaburi-ini muoyo uguo ri tondu niwe ri ndugitikie thingo ni ikumomoka githi matiro mari thiururuke nginya thigari iria cirugamaga barabara cire ihingo itaiganagwo ni mishara ya uria Jesu oigire wira woni gwiti a Kenya mahaki na reme bara hindi twathiaga Eldoret uria mutumio mwathaithanaga arutite kana akanyitite no kana muthuru agikaine ni karwaru no ni kwirirwo ha mutingikira mutari na 5,000 anirika naona ni majirite na bishop no ukuruta
koguo onacio me barabara na nä å ngä amera atä rä rä ndamerire ndikå na ndirutaga nginya acio me barabara-inĩ mahaki macio rĩ ihingo icio ciothe ciĩkĩrĩtwo rĩ to ciĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa mũkenya ũyũ ciĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ihingo icio nigetha ndakahota kumagara kahunjie Jesu Kristo amwe makekĩrwo ihingo matigathi mabiacara amwe magekĩrwo ihingo matirahota gũtwara ciana cukuru nĩ ihingo koguo nginya thigari icio ci barabara na icio cirĩaga mahaki merire magarũrũke maga Ngai atwehererie Ngai nĩ egũtwehereria na tĩri nigetha wĩra wa Ngai to no nginya wĩra wa Ngai ũrutĩke na no nginya Mũisiraeli akinye Jeriko ngũhe rũgano rũmwe whether they like it or not rwa ibuku rĩrĩ ona korwo gũtirĩ mũndũ twĩragwo nĩ agũthirwo nĩ ihiga rũthingo rũkĩmomoka rĩ kwarĩ rũkũngũ rũtarĩ rwega rwa mwaka ũcio ũkĩmomo andũ othe arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ nĩ moririe nĩkĩ kĩrĩa korwo nĩ kwarĩ kĩrĩa nĩ ngĩoirwo nĩ rũhuho rũnene na rũthingo na rũkũngũ rũnene rwa mahiga mau na ndoro ĩrĩa yakĩte na thimiti ĩrĩa yakĩte ũguo thĩ nĩ yamenyire kũrĩ ũndũ wekĩka Jeriko matũra nĩ mamenyire kũrĩ ũndũ wekĩka Jeriko athamaki nĩ mamenyire kũrĩ ũndũ wekĩka Jeriko ũguo noguo gũkũmenyekana nĩ kũrĩ ũndũ wekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ kũrĩ andũ mambia gũthengio na wĩmenyerere mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũgakorwo wĩ kĩhingo wĩra-inĩ wa Ngai ta Kaburu arĩa matũire magiaga Isiraeli mĩaka yothe 430 nĩguo ihinda rĩa Isiraeli moimire bũrũri wa Misiri Ngai ndarekire matigwo marĩ muoyo Ngai maandĩko moigaga agĩtũma mĩĩrĩ yao sink iria-inĩ thĩinĩ wa Red Sea morire kũu iria-inĩ tondũ Ngai nĩ Ngai na mbarathi iria ciao koguo Ngai arotonya even bũrũri wothe na bũrũri wa Kenya mabũrũri mothe marĩa Kenya aya marĩ Ngai atwehererie barriers nĩguo acio marũgamĩte maragiria tũingĩre Jeriko nĩguo Ngai aromoeheria Ngai amathengie na rĩu tũtikũnyitĩrĩra andũ aya nĩ hĩndĩ rĩu tũrera Ngai amathengie na Ngai amomore maga kwĩrira magarũrũke tondũ Jesũ arĩ na gĩtũmi kĩra thigari inyuĩ iganagwo ini mĩcara yanyu Ngai arĩ na gĩtũmi kiuga thĩinĩ wa Genesis 20 nĩ Johana Genesis 28 nĩ Johana ndĩmujuga nĩ Jesũ Deuteronomy 28 akiuga ndirathimaga wĩra wa moko manyu Ngai ndarathimaga wĩra wa mahaki nĩguo wĩra wa mahaki ndwĩrathimirwo na tondũ ũrahakwo nĩgetha ũhingĩrĩrie mũtumia ũcio mũkũrũ ndakoe gataitũ ndigake ũrahakwo nĩgetha ũhingĩrĩrie ma principle nao matiũrugwo magaithenya-inĩ rĩa Saitani ma principle maingĩ magiaga mũno single ladies ma principle arume wĩ single lady no ngĩkorwo wĩ mwerũ ũthiĩ ũtware mwana waku no nginya ũrĩgĩa ndũgũ na principle nĩgetha age kũigĩrĩrwo igenyo nĩ megũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nginya arimũ nĩ megũthenga ũkũririkana kũndũ John arĩ cukuru tũtigũtinda tũkĩgweta principal ũcio nĩ atũgiaga mũno akĩgĩa na spirit ya jealousy tondũ wa John na nĩ atũgiire mũno ndikwĩraga rĩmwe nĩ ndathiĩ anitecire no kũririkana tamu ĩyo twarĩhire tamu ĩyo tukĩrĩha 18,000 chiri 18,000 o mbeca nyingĩ we 18 kanonanga nĩ chiri 24,000 twariha after the following week makĩmũingata akĩheo suspension ya 3 weeks ati nĩ wetũ group ĩrĩa ina waganu-rĩ ati kamwana kau kamwe nĩ koririo weri urenda kurikurutio koririo urenda kurikurutio group-inĩ ĩno group-inĩ akiuga John ũguo tu John akĩingatwo tonenda kurikurutio wiki ithatũ tũgĩikara mwana ndanathoma nyingĩ tũgĩikaraga tũgĩcoka wiki ĩyo nũrikanaga twathire nawe thikũ ithatũ agatwĩra tũkinye 7:30 rũcinĩ tukauma Nairobi nginya kũu no menye nĩ kilomita nyingĩ tũgathi tũkamũkora ingĩ maita matatũ ndatũtigire hau nja wiki ĩyo nyingĩ na ningĩ ambĩrĩria ngari ndĩrora uma rũcinĩ ona ndiahunjagia haha online nĩguo ngatenyera kuo no na tuĩkĩte baria principal atuĩkĩte baria
ithe ndikwira rucini rumwe ndathire nduite matua umuthi ni ndaigania ndekungia na ni ngukorwo muciari wa muthia kugio ni kiria ni principal cio no menye atiriri ona deputy principal ari ngi ni endaga John John akimwira ni ndi muhonoku na ciaria ko ni manganagia uhoro wa ngi riu rumena rukiongerere riu ni wega kwira andu uhoro uria wiho riu rucini riu ndathie tugithi ndikarite tu thutha ngari-ini rutwari na Ruben na Juni nini nduigite umuthi ndiratiga mwana wakwa cukuru ino no nani guku ndakariria muciari ungi nginya wabicio na rikana ni kwari mwarimu mutumia wa pastor ko na riria ndakinyire cukuru ngimenya Ngai akindeithia ngikinya even 30 minutes before time iria hete no hinde time yakinyiro imiria gethi ngigerie kumukinyira kinjira no amba gutenyera handu na ni kuro ithi dikura ni kunjugiro njurire ndageria ona ni secretary wake ndakinyagira undu cio no wanjiguithirie ruo muno na hindi yo niwe unjitire ngaima nginya Nairobi ngathi no gakinya kuo gakurira na ndacokaga na ihenya niwe watuika ni agio wira muingi ona kwendia tuhenetie ni to ni president na ni maheni kugu ni ndamwiriire hau ndaigire hau ndakaherithio ngi niguo ngimwira ndukanyarira ungi ngimera nengera indo cia mwana wakwa thi no gutiri ungi mukanyarira ngimwira ndikwerekeria ruo rugwe ciana cianyu no inyue Ngai aromuherithia ithe tujoka kwiro ni mire mafutirwo the akinyitwo na mahetia koguo no ture wi baria ona thiini wa mathukuru ona handu hothe ona inyu to acio tuturariria ona ithu no tutuike baria koguo mundu othe ramenya ni ndugamite ndi githuki kia kugithia mundu gutonya ehera Ngai atana kweheria Ngai atana gutheria tuingire thiini wa verse 5 na gwituika atiriria makahuha hea icio cia ndurume na mugambo muraya ndamenya muthi mugambo iragwo ni muraya ti munene na inyue muigue mugambo ucio wa macoro hindi iyo andu othe makianirire rianirira inene muno na ruo ruthingo rwa itura riu ni rukagwa biu rwa raganethi o hau ruri nao andu othe mundu o mundu atonye itura athiite na mbere o kuria arorete. Amen. No igwa ni thutha wake wa kugiriria ni thutha wake wa guthiururuka ni thutha wake wa andu aya kwanirira undu uria marenda ni thutha wake andu aya kuga ruthingo ruru ni ruthengio ona ithuĩ ni twĩrĩire gutonya kuo thĩinĩ ni twanyitanĩra ũguo ni thutha wa kũruta wĩra ni thutha wa mundu gwĩtaũkwo na kwĩmenya uhuhe coro na wanĩrĩre mbari ĩrĩa ũrona mbere yaku ruthingo rũrĩa ũrona mbere yaku nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria ruthingo rũrũ na nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria rĩa kũhuha coro nigetha ruthingo rũrũ rũgwe we ũtonye tondũ nĩwe ũhingĩirwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ta matangĩgĩa kĩndũ nĩkĩ gĩtũmaga wone ta ũtangĩkinya level-inĩ ĩyo wonaga mũndũ ũcio ũngĩ arĩ utahakanĩte kana ũtaiyĩte menya no ũthiĩ kũraihu mũno ona gũkĩra ũcio ũrona bata nĩ ũmenye mũnyitĩre waku wa coro na mũhuhĩra wake na niki gĩgũtongorete tondu na niki gũtongoretie kwerirwo nĩ athĩnjĩri Ngai makuĩte ithandũkũ nĩguo merirwo harĩa makuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩakuĩte kĩrĩkanĩro koguo angĩkorwo ũtongoretio nĩ Ngai ũndũ-inĩ wothe ũtongorio nĩ Ngai nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa ma amen kiugo kĩa Ngai kĩama athĩnjĩri Ngai arĩa ma na wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩama kĩa Ngai mũtũra muoyo koguo hĩndĩ ĩyo ũkĩrũgama ũkĩarĩria itũra thingo icio barriers icio ci mbere yaku
ugituanga minyororo iyo niguo mitio ya ngingo wekirirwo uria Isaac erire Esau ukimituanga ni uramenya ati ndi mutongoria ni kiugo kia Ngai niguo ndi mume thutha ni kiugo kia Ngai ndi mutongorie ni kiugo kia Ngai ndi mwena na mwena ni kiugo kia Ngai ndi tutina Jesu ari mbere ya God Jesu ari thutha Jesu ari mwena na mwena mureithi mwega toiga Jesu ari mbere yakwa Jesu ari thutha wakwa Jesu ari mwena na mwena mureithi mwega wow amen Bwana asifiwe sana amen gwiciria andu itu no turanyita na ningiragia gwiciria bishop uhoro wa etagwo mituriro ni mituriro mathondekire Mashoro ni mathondekire mashoro mugo merirwo ciahe andurume cigana mashoro macio mathondeketwo ati mashoro mugwanja mathondeketwo na hea cia ndurume hea cia ndurume ati nugeragia gwiciria geragia gwiciria uhoro wa hea ici cia ndurume ici mugwanja hea ici cia ndurume ici mugwanja ri gwiciria ndurume cia hindi itiarengagwo hia na ndurume cia hindi iyo ndu ciari ndurume original cia kuria mahuti ma githaka na ndurume cia hindi itiaheagwo breni ni nyeki ciari original ona hea ciari original no he icio ona muthio ni kuri nduri ithondekagwo ngageria connect hea ici mugwanja na tu hembe turia thini wa Revelation tutembe twitagwo tutembe niona no hari horo wa hea mugwanja thini wa Revelation tarike tutike kwario ndu gona Israeli aya agona thinjiri Ngai aya ni mahetwo gurio munene muno Ngai niari mari thini wa Ngai ona ni ndona uguo to niki getumire Johana hari atwarie tutembe tu na coke haho gucierwo ni hea mugwanja hea mugwanja Ngai witu ni egututeithia ni to ni mwihokeku Ngai ni mwihokeku na mathi kwariria ruthingo ihiga ritaraigua na ihiga riake wega to thimiti wa hindi yo ri tita wa riu no menye wolio ri merirwo mameyaririe o muthenya thiku imwe o muthenya rita rimwe maragiria wolio ri o muthenya rita rimwe koguo kwa thiku ithathatu mari maita matandatu plus the 7 times iria merirwo maita maria mugwanja merirwo thiku ya mugwanja koguo maita mugwanja maita mugwanja plus maita mugwanja iria tigugioka 14 tondu o thiku matuko matandatu merirwo rita rimwe plus thiku ya mugwanja makiro makoiga maita mugwanja 7 times 7 sio 7 times 2 ni 7 times 7 uguo na ruthingo ruto rwa gukorwo ni rwehitie rwari na waganu muingi wari kuo tondu he hindi Jesu igire mundu no akuhere andu moragia kana murwa wa ngejihia majihia maigana ngimuohagira ni maita matatu Jesu akimera to nginya maita matatu no na mungehota maita mugwanja thutha ithaa riri rimwe riu ngarora ngona atiriri uguo mathiururukaga Ngai eteithie point yo ndikegura uguo mari thiururukire thiku ici magathiria mbere na ria keri na ria gatatu na ria kana wa mbere Ngai nyendaga kuona kana ni andu manyitaga instruction ni andu magitikira gwathika ni andu matekunoga na ni andu menokiririria to ni kindu giekagwo muthenya niguo na Ngai tondu no marafuatithania na Ngai tondu no protocol andu agwicire no haria tutataririo no matiari ati otha iria marienda guthi ni na mathaa maria mathiaga niguo na niguo muthenya ucio no nigetha matikae gukorwo atiriri makiambiriria ri niguo nake George Kiari arauga ati nani ni ndoka no nyita ati njereiro
kana Njereirwo. ukaigua nake Teresa wake akiuga atiriri Eh. turi o hamwe ngoro Ĩĩ. ni miri tari hamwe Inyuĩ nĩ tũkuhĩrĩria ati mwakinya muhoere nake Mĩrirũ Mbia akaiga atĩrĩ cukuru nĩ kĩinya mbethomithie ati wira mbere wĩra mbere wira mbere nake Kezia akauga mbia inye juice rĩu none marĩ na andũ acio marĩ na ũrũmwe kwi maundu matigite nĩkĩo ũraigua mũcĩraiga atĩ andũ erĩ makĩhota gwĩthima tarĩ karĩka matingĩhota koguo nĩguo gũkaga haha ngona atĩrĩrĩ atĩ andũ aya harĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekaga nao nĩguo tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation ũkaririkana araika arĩa mũgwanja merirwo matonya tio mũndũ oimire anyitĩte mbakũri igĩrĩ mbakũri ciothe mũgwanja koguo ngĩtara maita araika acio makuĩte mbakũri cigana oguo koguo to magĩkuĩte mbakũri igĩrĩ those are 14 koguo nĩguo nguonaga ngũgeragia kũrora ngona atĩrĩrĩ Ngai atũteithie na tũririkane nĩgetha tũtikae gũtuĩka andũ a thiea nĩwanyita thiea uthenge na kuhuthia kunyarara na kuhuthia na rĩrĩ na gwĩkĩra maũndũ maitũ mbere ithuĩ mbere tumenye nĩ Ngai wa mũtaratara nĩ Ngai oiga komba mũndũ tha iria mombire ndaugire akomba rũciũ na nĩ ũmenyaga Ngai akiuba mũndũ ndatigirie wĩra akiuga atĩ sandpaper ngahũra rũciũ arĩkirie wĩra wothe koguo Ngai nake atũteithie nĩgetha mũndũ agĩtua matua ndagatuĩke mũndũ wa rĩrĩ rũciũ ngokĩrĩra tene nĩguo rũciũ ngokĩrĩra wĩra ũcio ndĩũrute wega ndĩũthondeke wega tũkorwo twĩbangĩte na andũ aya nĩ matuĩrĩtie makamenya gacĩra karĩa maragerera ndonire ihoya rĩa ngwatanĩro rĩ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke na andũ kũnyitana maũndũ manene nĩ mekĩkaga nĩ ũndũ wa andũ gwĩka atĩa kũnyitana kwĩhĩndĩ ndakũheaga rũgano kwĩhĩndĩ twathire mahoya na ngurubu ĩho thigũtinda ngĩmagweta na tũgĩthiĩ mahoya ma thikũ hakuhĩ 21 kũrĩa twathiaga kũbreakera Gĩthũrai-rĩ gwĩkorwo mwene kuo rĩ nĩaigĩte kĩbica gĩa kũgathĩrĩria o kambuni ĩmwe ĩrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya mũirĩtu ũcio half naked naigua nĩ kalenda wĩahetwo ona ndarĩ na rũgano twaingĩra-rĩ niĩ mbica ĩyo nĩ yandũngire na nĩ niĩ marorete kĩ igũrũ tondũ no ndakĩmatongoragia by then ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũkiuga tũhoe nĩgetha tũ-break tondũ tũtiarĩ na hinya-rĩ tuonire kalenda ĩyo yahurutwo nĩ rũhuho tukĩamba kwĩrorera ikĩhurutwo nĩ rũhuho tũtiramenya rũhuho rũraingĩrĩra kũ tuonire yatarũrangĩrwo hau ĩkĩgũithio thĩ kĩrĩa tuonete na maitho kĩngĩgucĩrĩria maitho kĩgiria Ngai agocwo rĩ Ngai agĩgĩthengia ũndũ ũcio nĩ wamakirie andũ mũno tondũ nginya namwe twarĩ nao mahoya nĩ morire makiuga ũcio nĩ ũrogi tondũ kũrĩ ũndũ ũtangĩte Ngai akĩreka kalenda ĩyo ĩtarũrangwo akĩmĩtarũranga na akĩmĩthengia no twaingĩra ihoya-inĩ gũkĩgĩa na presence yarĩ nditũ mũno na Ngai akĩnjĩra na mũgambo ĩno nĩyo ndigano yanyu na andũ aya mũtirĩ hamwe ngiriguo nĩ andũ tũtũrĩte nao rĩ twaga gũkorwo twĩ hamwe nao nĩkĩ angĩna nĩ kũmari na kuma hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ na nĩ mĩaka ta 14 ndirĩ ndamona atĩ ĩno nĩ ndigano ndarehe yanyu na andũ aya matiranyita ũrĩa ũroiga ona mwambata kĩrĩma nĩ maraho no mwĩ kũraihu mũno nao koguo ũkwendwo andũ mareka ũndũ mũkorwo mũrĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ wĩtareke na nĩ Ngai ũthurĩte nĩ harĩ kaũndũ ingĩhũthĩra andũ mone tarĩ pride nĩ kũrabatarania rĩrĩ mũndũ mwĩrebu ĩmwe mũndũ spiritually that is tareke tuge atĩrĩ ta wega kĩrathi kau gaku tũkirathi tũtũ nĩ tũiganaine ũguo na kangĩkĩrwo maĩ kaihũrio rĩ na gaku kaihũrio ndũhacĩte ũguo tũkũnyua maĩ maigana ũtiganu rĩ nĩ tondũ nĩ ndĩaga narua na nĩ nyua narua nĩ ndĩrona ndanina no njĩkĩirwo mangĩ no irimũ no rebo ya ngirathi nĩ ĩno nĩ mwe Ngai atũhe andũ tũrĩ a ngoro ĩmwe tũrĩ a rebo ĩmwe spiritually andũ megũtaũkwo nĩ ũrĩa tũroiga ti andũ a kanua
tondu ndwa kanua ni mugutigithukanio nao ni Ngai nigetha waria mugambo andu aya makanyita uria uroiga na uria urenda Ithe ndukuririkana ona ngigutinia hanini uria Ngai ekunjiraga akinjaririe na kigongona gia 44 anjira njehererie uyu no uyu no uyu no uyu no uyu no uyu na nä rita rä a gaka ria keri tå kahoera å ndå å cio Ngai witå nä mwä hokeku andå må rä arebwo ta rä u niä å ngä njä ra njehererio no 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 nguona atä nä kuone nä kuonerwo no Ngai nä aririe Ngai nä aririe na Ngai ekwaria nä aria å guo rä Ngai atå he andå marä arebwo andå tå rä arebwo mwe andå mekå nyita nä arutwo Jesu Kristo ona maikara thä magå rå-inä ma Jesu Kristo nä marutä kaga na nä makinyire handå nä tondå wa gwä tä kä ra gå kirä rä ria magä tuä ka atåmwo magä tiga gå tuä ka wanafunzi hä ndä ä ngä magä tuä ka rä u andå a gå tå mwo maikå rå kä rie roho må the tondå nä magimara Ngai akä tå he andå arä a tå rä rä mwe thä no ya Ngai nä tå kå mä hunjia no ti andå a gå gå cokia na thutha na ti andå a gå thi mambä te gä thå ri to marenda kuoneka mbere nä andå a kwĩnyihä ria Ngai andå mekũigua Ngai andå megwathĩkĩra Ngai ti tũguo nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria nĩ kugĩrĩria ti atĩ mũrathiĩ inyuĩ mwerekeire nĩ rũthingo ũmenye Isiraeli na Joshua na thĩnjĩri Ngai marathiĩ kugĩrĩria rũthingo no rĩngĩ gũkorwo kwĩna thũ ĩngĩ nayo yoka gũkugĩrĩria we yoka kugĩrĩria gĩthire aroku arohĩ nĩ kũringana hĩndĩ twathiĩte ndĩngĩ twarĩ Kawangware pastor ngĩkĩhoera mwatũka ũgĩetũka kuma tene twaugire handũ hau nĩ hakwo gĩtĩri kĩu gĩtinekĩrwo gĩtagwo njĩra gĩtagwo atĩa concrete ĩyo gĩtigĩ concrete kĩu gĩtiĩkĩrĩtwo wega gĩkĩgĩa na crack rĩrĩa gĩakrakire nĩ ũkũririkana mũhunjia ũmwe tu warĩ thĩinĩ wa ahunjia a Theophilus nĩ mũhunjia wa Theophilus atĩ rĩrĩa onire gĩconcrete kĩu gĩetũkĩtio gũkĩmwatũka atĩ ihoya rĩake rĩrĩa ahoyaga atĩ nĩ gĩconcrete kĩu kĩgwe gĩkũgũthe mũtwe ũkue na twĩ kanitha-inĩ twĩ monthly prayers na nĩ mũhunjia witũ mũndũrũme no arahoya ũkue atĩ akahoya kĩgwe ũkue na nĩ erĩte andũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ amũiguaga gĩkũgwa gĩkũngũtha mũtwe ngue ũkue rĩu nĩguo tũruga atĩrĩ andũ tũrĩa andũ mũrĩ hamwe na nĩ mwana waku wa kĩroho nĩ mwana wakwa wa kĩroho na arenda ngue koguo rĩ ta wĩciria andũ ta acio mũngĩtwarana nao mũtingĩhota gũtwarana nĩ tũrabatara andũ tũrĩa arebwo mwe andũ matareciria ta nyamũ andũ mareciria ta andũ tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ na wakũrana ũndũ wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru nĩ ũgũtaũkwo nĩ gĩthiri raithi nĩ ũgũtaũkwo nĩ Reverend Rachel raithi no ndũngĩnitaũkwo ũtarĩ rebo-inĩ ya roho wĩ igũrũ na gĩtiagũire kĩrĩa kĩu gĩtiagũire mokire magĩkĩruta wenyewe magĩgĩthondeka wega na rĩo niĩ gĩtina kũgwa gĩa kũgĩra akiuma kanitha so no thitanjĩra atĩ niĩ ndĩmendaga ngue nĩkĩ tigana nao na niĩ ndarora Jesu aikaririe akiuga atĩ githĩ tu ũratũrutire ahoire acio mamũiguaga koguo rĩ na ithuĩ rĩ ona niĩ ndĩhoyagĩra arĩa manjathĩkagĩra arabu nao acio angĩ rĩ tũkera Ngai amahonokie magakwĩrira eke ũrĩa kwenda gwĩka nao nĩguo na rĩrĩ kĩrathimo rĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga kwamũkĩra twanyitanĩra na nĩo marahoya oku na nĩo moigaga ameni nene no marenda ũthi na njĩre andũ aya ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gũka kũhakana mbeca atĩ wĩcirie wathiĩ kũgĩra kĩrathimo kwĩ Bishop John Gĩthirĩ wamũtigĩra ngiri nĩ ũguo kana waruta igongona nĩ ũguo ũguo ũigue na ũnyite na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa ũigue wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa wone ti mbeca ciaku mbatarĩte ti igongona rĩaku mbatarĩte tũbataire nĩ Ngai ũbataranĩtie kĩgongona-inĩ ũigue kiugo kĩa Ngai mũndũ athome kiugo kĩa Ngai athĩkĩre kiugo kĩa Ngai nĩguo wathĩki tu wa kiugo kĩa na we tondũ nawe ũraheana ciakwa rĩ ta ikĩheane ciaku
githe mutiri mundu wahurire thimu mutungatiri akinjira ni uhite ni mwaki te pole sana ndaigua Reverend Lecho ahete beyond recognition ngimuria na ithio ndari murwaru ndari ndekitu ndakomete agakani kudekagwo operation no ririkana daimono ikimahenia ni ciahotana daimono ikikwira eraga mutungatiri ucio eraga andu nari murata wakwa wa hakuhi mutumia wa hakuhi muno agithie kwira andu niho ucio mwe mumemerekia aigwire akiuga ko wahite ku akihura thimu ni ndioire kweli akimenya akihura maita mugwanja akimenya ucio nima ahite biud agathira niguo gicoka agikuhurira na none gikuo kiu kuri aracokire gukierekeria gitutigire hau bishop akierekeirie ni aruaga bara cia andu ake tukehitha na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo amen na thini wa rwirigora mwaki wa roho mwe andu aya tareke maigwe na manyite no tukamahitha thakame ya kiria turenda riu ukuwe ri ni kiugo kia Ngai ni kiugo kia Ngai Ngai to ni atutaithie koguo Ngai ona are meciragia ati ni through kuina ni through kuhoya you see na no mena mawaganu thini wao ni through kurugaruga ni through gutongoria ibada acha haha ni gwitigira Ngai ni gutothoma verse 5 bishop verse 5 na nĩ gũgatuĩka atĩrĩa mũkahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩanĩrĩre rĩanĩrĩra inene mũno na ruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagwa biũ rwaragane thĩ o hau rũrĩ nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonya itũũra athiĩte na mbere o kũrĩa arorete koguo ni harabatara unity in unity we will stand ati mundu haria even ndirakomera ruthingo ruru haha ati mundu ndagacoka na thutha tukathi tutonyete itura koguo kuri andu makainuka mahutie na mationege kuria ni tondu kuri andu magathie kugega kandu mangenga ni kuri na wandu magathie atiriri ni matirendaga ruthingo ruru momoke matirendaga ona matiramenyete atiriri wira uyu Ngai ni aurekereirie tau ko hindi tareke go example na Milka Gitau ko hindi Ngai ya minister ire ngimwira Milka Ngai ajira nona ndacokirie oigire uguo Ngai oiga niguo gwika o hau gitumuhe mundu ungi ngania ndakwihoro wa Milka Gitau to ni uhoro wari no theri Ngai ajira nona gutingihotekeka macio ri ndona ndu ni tofauti tondu muiguire na mutaukire wa andu ni mutiganu muno uguo nikio turetia andu a thauti imwe kugiriria ruthingo a ngoro imwe kugiriria ruthingo na kugiriria twerwo tuge kwa tutiritwo ne maugagiriria kwa gukoromera gwati ni ritari mwe mere matatu ringi kwa gukoromera gwati ni mauga ati thini wa ritwa ria Ngai the Ngai muri Ngai roho mutheru kana mera go mauga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jacob ni amomoraga ni rumomoke tutiure maugaga koguo kwa gukoro kuri andu no Ngai ni Ngai wa orders niguo kwa gukoro kwi mundu kerwa atiriri Ngai arauga atiriri ugiriria yu nake ukakuga mukihuthira bia rahuthira ci uguo ni andu moimiranetie ngoro mwari rwario rumwe meciria mamwe tondu Ngai ni umwe andu matari na muku na rumena tondu na muku na rumena no rukugiria tuingire Jericho niguo na none Jericho niko kwari na gold silver na bronze kou ni kuiri na nicio turagira nigetha tuhote kuhunjia injiri no gutingeigirirwo kou gutingeigirirwo kou andu aya matari na urumwe matingeigirire Ngai ni mwihokeku Kamari ga gatandatu thome nake Joshua wa Nuni agita athinjiri Ngai akimera atiri oyai ithanduku ria kirikaniro na mureke athinjiri Ngai mugwanja thiini wanyu makuwe macoro mugwanja mahia cia ndurume matongorie ithanduku riu ria Ngai ithanduku riu ria Jehova
ageta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩ oya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri matongorie, no ti wete na ti wathure na ti wamũre. Na no igua wega ũrĩa nĩ aramera Joshua mũrũ wa Nuni nĩ aramera agakĩrwo irathĩnjĩri Ngai ũcio mo ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro. Oyai ũguo na wathĩkire wĩho, kwĩnyihanĩria rĩ kwĩho, gũtĩana rĩ kwĩho, kũigua Ngai rĩ kwĩho, na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ngai arotũteithie. Tuthome Kamũrĩndi ka mũgwanja. Nao magĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũũra, nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Kamũrĩndi ga kanana. Gũgĩtuĩka oro ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio, athĩnjĩri Ngai acio mũgwanja magĩthiĩ makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme mbere ya Jehova, nao makĩhuha macoro macio, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkĩmarũmĩrĩra. No igua atĩ nĩ macoro mũgwanja, hĩa cia ndũrũme mũgwanja na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. No nĩ tũracoka o thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. O rĩrĩa nĩwaririkana araika arĩa mũgwanja, tuhembe twĩtagwo tuhembe tũrĩa mũgwanja, nĩwaririkana tũthembe tũu mũgwanja, mbakũri iria mũgwanja cia marakara ma Jehova. None andũ aya yarĩ fulfillment ya rĩrĩ marakara ma Jehova nĩ makinyĩte itũũra-inĩ rĩu rĩa Jericho. Rĩarĩ ihinda rĩa itũũra rĩu nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa Jesũ aririe thĩinĩ wa Mathayo atĩ nakĩo kĩrĩa mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ awa nĩ ekũũmunya. Koguo marakara ma Jehova mbakũri iria mũgwanja maihũrĩra makinya mũthia rĩarĩ ihinda rĩa itũũra rĩu ng'aũrũ. Koguo tiramakania nĩ kĩĩ kĩohete andũ a Ngai. Mũndũ ũbuatĩte ũthikĩrĩirie, tondũ haha marĩ mabuate tu because he's a God of instruction. And oria arakuhe, oria ku instruct, no nginya Neguo weke. Akwira rugama, ukarugama. Thikiriria Ngai uria we. Ngai uria wikarire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Na nĩ Ngai agĩathana. Kuri andu matũraga kĩgongona-inĩ Bishop. Andu matari athiki. Neguo. Andu matũraga tondu riri, kuri andu mahunjagia ndini. Nikio iguaga tuina rwimbo tukauga ngĩmahunjagia nĩ wĩiru na ngarari, no igua rĩa angĩ ngoro njega na rĩa angĩ wendani, amwe meciragia nĩ mekũinyĩrĩrio. Kũrĩ andũ matũraga na rũmena nĩguo na muku, kũrĩ andũ matũraga na marakara. Nĩ ũraiguire tũhe handũ tũrathire pastor ngia gĩtwĩra niyo nĩ my brother na ndanjaragĩria to ndathamire ndini-inĩ ĩno ngĩthiĩ kũrĩa gwa kĩroho rĩu tũtiaranagĩria ona matinjĩra maũndũ mao na nĩ brother atĩ ona akĩingatwo kwao ingatire mwanake mũnini Ngai-inĩ rĩa ithe no rĩrĩo hau no Ngai akĩmũteithia agĩthiĩ akĩgũra kũndũ kũngĩ na agĩaka. Rĩu ũru ũcio rũmena rũu muku ũcio kuri andu makoragwo koguo kuri andu matũrite thĩinĩ wa kiugo na matirarũmĩrĩra Ngai mekĩrĩire baria nĩ akristiano wa tene mũno but matiathĩkagĩra Ngai. Nao nĩ arĩa meragwo atĩrĩ nĩ Isaia mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩrĩa kĩmatongoragia nĩ nda mekĩrĩire baria ya Ngai ya nda na Ngai ya nda rĩ nĩwe ragia andũ ona ũmũthĩ Ngai ya nda nĩwe ragia ma Archbishop, Ngai ya nda nĩwe ragia ma bishop, Ngai ya nda nĩwe ragia ma reverend na ma pastor na ma evangelist na ma apostle. Ngai ya nda na Ngai ĩno ya nda rĩ nĩ baria. Akorwo twĩna Ngai ya nda tũtongoretie rĩ onayo nĩ momoke tukwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩake momoke ithenge tondũ tũratwaragĩria mĩrimũ na ndĩrathama ĩgatũrora ũguo. Andũ nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai, kũigua Ngai na gwĩtigĩra Ngai nĩguo matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai metigĩrĩte Ngai nĩguo na Joshua because arĩ leader. Amen. Etigĩrĩte Ngai marĩria rũthingo rwa Jericho megoro ĩno rũkĩgwa meciria maya mũgambo ũmwe
Ngai nĩ mwega. Koguo no igua ni marũmĩrĩirie ũguo na macoke nao ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrũmĩrĩre nao andũ arĩa othe meyohete indo cia ita magĩtongoria thĩnjĩri Ngai acio mahuaga macoro macio naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova na wathĩnjĩri Ngai magĩthi makĩhuaga macoro macio twĩ thĩinĩ wa verse 9 Tatareke hanini hau kamũraini ka mũgwanja rĩ nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Ngai ni muhari ni 7 ni 9 sorry no niguo ndigatirĩ tucoke thutha hanini line ya 7 nao magĩkĩra andũ atĩrĩ thiĩi mũthiũrũrũke itũra haha niho ngwenda gonyite mbi nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova indo cia ita nĩ irũkũ iria tũrabatara ndagĩka-inĩ ĩno ti mbeca nĩ ũthingu no theru no horo wa ma na gwĩtigĩra Ngai andũ marĩ akave na rũirigo rwa mwaki wa roho marĩ na Ngai thĩinĩ wao amen ti andũ arĩa ũngĩciria nĩo merirwo matongorie tondũ shaitani ona mũndũ mũthingu na mũndũ mũtheru na mũndũ wĩna ũhoro wa ma ndangĩhota kũmwĩtiria kamũraini ga kenda nĩko tuma ndome ga kenda tathikĩrĩria ũigue nao andũ arĩa meyohete indo ciao cia ita magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio nona nĩ meyohete indo cia ita cia Ngai ũguo marĩ ta mabodyguard magĩtongoria athĩnjĩri Ngai magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio mahuhaga macoro macio naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro macio wanyita 10 nake Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ menyai mwanĩrĩre kana mũreke mĩgambo yanyu ĩiguo ona kana kiugo ona kĩmwe kiume tũnua twanyu nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgakĩanĩrĩra ũguo andũ marĩ ngwatanĩro mũiguĩre-inĩ na mwarĩrie-inĩ matikambie kwaria mbere nĩkĩo onaga kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ diviners gũtirĩ roho wa Ngai gũtirĩ tondũ ũrĩa akoragwo agĩkuo nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathire kanitha ũmwe na ti atĩ warĩ wa diviners nĩ kanitha wa mũtungatĩri mwĩtigĩri Ngai no ũgĩcera diviners magĩũka makiuga matũmĩtwo nĩ Ngai magĩcera rĩa mbere na makiuga nĩ ndũmĩrĩri mekũrehete nĩ ũrĩa mokaga magĩũka rĩa mbere magĩũka rĩa kerĩ to nĩ twathiaga mahoya rĩ mokire rĩu rita rĩa gatatũ Sunday kwarĩ kũru mũno Eldoret na nĩ njũĩ andũ arĩa twathiĩte nao no metĩkie kanitha warĩ mwega mũno kumbe nĩ ndaimono ciokĩte cithũkie cinine kanitha ũcio etagwo Reverend Dan ciokĩte cinine kanitha ũcio yarĩ gĩconoko kĩũru mũno nginya mamuoyaga no nĩ ũrĩa thigari cia Kenya cioyaga andũ arume na gũkũ mũbuto igũrũ na nĩ atumia mamũnyitaga ũguo na nĩ mwene kanitha tondũ nderĩgĩrĩire no we akorirwo ambĩrie gũtwĩra atĩrĩrĩ hoyai mũno mũtikae kũgwa magerio-inĩ nĩ ndirikanaga mũgambo wake nĩ woigire ciugo icio ithatũ no rĩkĩrĩkia rĩa gatatũ oiru niĩ ndamuoneire igũrũ okirigwo kai ngegete ũguo ndĩmwĩroreire ũguo rĩ ndiramenya kũrĩ arĩa mokire kũrĩ ni nao magĩũka matuoe njoetwo ũguo yarĩ gĩconoko tondũ mahumbũragia nginya atumia nguo kanitha wothe within ndagĩka ithano tũtiũĩ kũrĩa diviners icio cioimire oya to maugire mũkĩamba mũkĩmaka oya kĩoyo rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩa kanitha wothe wĩna roho wa Ngai ndibatiĩ kugĩrĩria harĩa ũrĩa kaugĩrĩria harĩa atĩ Ngai araria Ngai aroiga Ngai ndaragia na andũ erĩ thĩinĩ wa altemwe he is a God of order aragĩria mũndũ ũrĩkũ ũmwe nake ũcio ũngĩ akeheo mweke Ngai arĩkia kwaria na ũyũ agataũra ũguo na rĩrĩa na Ngai nĩ atĩaga voice yake na tũthererie terere hau na Agnes Kimani tũthererie
watwarirwo kuwewa uyu tondu waya pastor wanyu harĩa igũrũ ri niĩ rĩu none ngurũrĩte pastor witũ tondũ nĩoigire hoyai mũtikagwe magerio-inĩ afu ndakoretwo ndaciana Reverend Dan ngĩmwĩra iroto ithatũ ndarota ngĩmwĩra Ngai anjarĩrie ũno akĩnjĩra tũhoe mũna njĩtaga my daughter nginya ũmũthĩ ũyũ kĩnjĩra mai mũthiti pastor ũrĩa ngwĩraga waririo nĩ Ngai agĩũka rĩrĩa ndarĩ na mũtũngi wa maĩ ũrĩa waikarire gwakwa mũtũngi wa maĩ arĩrĩa njĩrire Ngai anjĩra ume Eldoret aikarire mũtũngi wa maĩ ndiakunĩkĩte ndũgeterere wĩrwo kũu kũngĩ ũrĩa ahanire Ngai aromũrathima nake pastor ũhoro ndakwĩra rĩu nĩguo tuoirwo nĩ ndigĩkwĩra tondũ ndekorire no nĩ hau ha my aunt tata witũ hau ndekorire hau mwena ũyũ ũngĩ no gwĩciria no magego monekaga nĩ rũkũngũ ũrĩa twahanaga koguo rĩu rĩ ndũkĩrĩ na mbeca cia gũtonya boda wĩinũke nĩ wĩikare hau rĩu tũgĩtuo ũkarigwo nĩ gũikũrũka kwarĩ gĩconoko kwarĩ gĩconoko nĩ kũririkana na njĩra-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mokĩte matũmĩtwo nĩ kanitha ũmwe ũrĩa Thika Road gũka tumiana omu athiririkana nĩ mbaũ mahũraga tondũ nĩ ndirikana ũmwe ndamũgũthire ikobi ngĩigua ruo nĩ ũririkanaga ngĩmarutũrũra hĩndĩ wanga warĩ wĩra nĩ kũigua waiguaga ndarĩ kuo warĩ kuo rĩu kĩrĩa itekaga nĩwe nĩ rĩita ndaigua wega ndiarũgamaga ndiaragia mũno ndaikaraga ndagĩka igĩrĩ ngathi wabici rĩu niĩ ndarĩ wabici ngĩũka kwĩrorera nĩkĩĩ kĩgwathiĩ tondũ mebangĩte erĩ haha erĩ haha erĩ harĩa erĩ harĩa ũyũ akiuga na ũrĩa ũngĩ akiuga wega nao mokĩte kuga atĩa makiuga kanta cio ũngĩ nake agĩũkĩra ũguo noguo moigaga tondũ mĩgambo no ndĩmĩiguaga ngĩmarora ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩmenya ici nĩ mbara ngĩharũrũka ngiuma mathabahu-inĩ hĩndĩ ĩyo metana rĩ mokire marĩ atandatũ magĩkinya hau mbere mbara ĩrĩa mahũrĩtwo rĩ mationaga ndamahũrĩire kũu ndetĩkirie hĩndĩ ĩyo atĩ Ngai nĩekĩraga moko ma Samson hinya ndetĩkirie hĩndĩ ĩyo Joshua nĩarũgamirie riũa moigire ũyũ nĩ mũrogi gũtũkĩra na nĩ ũbatiĩ kũhe kĩndũ nĩ wĩra ndagũcocorire nĩ wanjocorire no hatirĩ andũ mangũthire no maiguaga hĩ ta thitima ũguo nĩguo tũkwendaga kuga tũmenda gũconora kanitha na ngĩra mũkireki ici nĩ ndaimono ciendaga kũndirwo nacio perpendicularly nĩ ndaimono na ici mũtihotana nacio tondũ nĩ niĩ gũkĩte kũnina kana Reverend Rachel matiĩngĩũka rĩu kwanja mangĩgĩũka na rĩu nĩ nyongongereire kiro nginya cia kĩroho rĩ ndũkanetigĩre wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndangĩkorwo nĩ ũramenya nĩ Ngai ũgwĩtĩte ndũkanetigĩre andũ nĩ aritũ koguo nĩkĩo tũgũkaga harĩrĩ ha rwario rũmwe andũ mwĩroho-inĩ ũmwe mwaragia ũndũ ũmwe tarĩu ndauma njatha-inĩ nĩ wanjĩra wega wanjĩra atĩrĩ maũndũ marĩa ũkwaragia ũndũ ũrĩa waririe rĩ nĩguo ndamarĩirie Sunday na niĩ rĩ ndiakĩre online Sunday nĩtwanyitanĩra na maũndũ macio mothe waririe tiga ũguo na nĩ mawĩra wa ma nĩ atĩ ndiakwĩrire ũrĩa ndahunjia ona tũtiacokerio ona ndiathikĩrĩirie twabuataga njokagĩra YouTube-inĩ na gũtia Naomi ũcio wahũthĩrire nowe ndahũthĩrire Naomi ũcio ũhũthĩrire ũcio ũhũthĩrire nowe ndahũthĩrire ũguo roho wa Ngai arutaga wĩra ũndũ ũyũ na ndũrĩ njuku na ndũrĩ ngarari nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai nĩ wega kwĩhoka koguo Duncan Mbogo ndagoke Kenya ecirie ũkaga kugĩrĩria kũu ũgĩũka kugĩrĩria kũu Duncan Mbogo rĩ ũkorwo wĩ wa roho witũ rĩ roho nĩ ũtĩanaga roho wa Ngai nĩ ũtĩanaga no ndagoke kuga mbu nake Milka gĩtaugire mwena ũrĩa ũngĩ Milka igire harĩa no igua he magweta harĩ ũrĩa meranaga
ndonire we haha mbere haha uguo ite cia mbere we ngimenya ni na gacuka maika gatamba maika tutamba maikagia tutamba rapin ka white purple black ko he to ko gothetwo na muthuri niwe wakuite cumbi wakuite cumbi wari muhuko wauka kwa mura kigongona Ngai aro maharagania cio meciragia guthukia wira wa Ngai na matumitwo ni mutungatiri fulani uri thiini wa bururi wa Kenya tukinyie hau ketomera ni atungatiri mama tumite no tutigukimugweta ri tikomagweta Ngai no na mutungatiri cio no atwirораgira na niwe watumanite no na ithu akionire Ngai eku ni hare Jesu ire ruthanju kana he ndaimono ingi itarabatara guthekio ona itarabatara uturie maruto ni gukugothithania thi irabatara wihande uratwirie Joseph Jacob agitha akirathima Eliezeri nao Efraimu na Manase ahinguririe maitho Efraimu na Manase ithe akirathima ihi cia Jusufu ri Eliezeri ni wa Musa sori Jusufu ndahingire maitho tondu ni aiguire migambo akihinguria ritho ni huoneire he baba ihoya rire arahoya ni rihingicanu tondu na ahingicithanĩtie moko atia ti kundu guothe urabatara kuhinga maitho muno moro ithe witu kungi ni urabatara kuhingurio karora ithe ni ona kanitha kungi gutukwo ni njukagira ndugamaga ceni muguti sivira uga give us a hint nderegete kugura riri kanyama hari hawa cira tondu riri ni wega andu metigithukanie na atungatiri tondu marenda kuguithia kiria Ngai ambiriirie na maikagiria thinjiria ya roho maikagiria githe to wira njiraga uria itonga inyitanite ngani ndakwira uria itonga inyitanite sika adapt ahunjia mwaitu nigetha magukinyira na manginyire na magekuru maundu maiguru muno no ni oi o matiramenya Ngai ni aguuri no ndu cio tukawaria uguo agiuka kuri we ndiramenya ni umuoneti uyu ahete mbeca cigana ona uyu ahingo ekwirwe kuhingurwo kanitha na nekugurirwo macini uyu Ngai ni arĩtio already tondu angikorwo turi a Ngai ri maundu mangi matibati gutuhofanagiria tubati gukorwo twihariirie nikio igwo na kanitha-ini na kawango aringi kuiga kwahana ta kuigwo mbu ngaga ihoya ngera Ngai ni thengio ngarugama magakira gugakirwo ndore haria mbu iroima tondu nimeranaga ucio ni muruia gathi na ni wega tondu ri ni ukorio ndukanerota muthinjiri Ngai Eli uria werirwo ati ndwiriire kigongona-ini giakwa gwiciana niguo ndwanjaririirie ndwagiririe aria ku matikagane kigongona-ini koguo ni wega kuriiraga kigongona na kimenyererwo na ni riria ndikuo ri maundu maria njugite matigwikwo matigwikwo na tikuga ndiri muhonoku by then you got muhonoku na wewe muira ithi to ndutire wira mbere ya andu aya no riri tutikunyararithia wira wa Ngai ati ni tondu wa ngumo tutiguconorithia wira wa Ngai ati ni tondu wa igweta tutiguconorithia wira uyu wa Ngai ati ni getha tutikae guthukia andu moriri haiya andu na mamenyaga andu acio ni mathire tondu meciragia no kuhoya maraho ithi ndorikana ni hari ungi wokire akihaicirira ngari yakwa no ririkana o njatha-ini akihaimba ngari yakwa iguru ngimera ndakamumakie ndakagucio ni mundu ndoraga ruhiu guo ngera Ngai ni thengio ni kuhe ciara ng'ima ici ni ndaimono na ici tirabatara ruthanju irabatara makofi aiguire he ciana thutha na he cia maitho oire kibeti giake akiuga ngari iyo ni kugwa ona muthio ndiri yagwa to yari nake mutumia ucio ari na mitugo miri atugite njatha-ini na kaini riagia Ngai arafu ni ndamenyaga ukaka njuri atiriri kanjira ati wagithirie ha iko ciothe Ngai ndarekaga amenye tondu ari ndaimono yatumitwo
ati wagithirie Ngwenda kwona wagithire. Nginya andu a Njathaini kuitura makimuiga handu makimwira nitugukuonia agiuka nie ngoka ngaingira na ngari ataimaga gate ikihingurwo akaingira na none nduri muingata ni kanitha ndacuka akanjuria ati wagithire eha ngamwira ekuria wabici agagukora akangora akaja ni ngwenda wagithire kengwire daimono ndukanetigire saitani ndari hinya saitani ndari uhoti antirarikanaga mutumia ucio keturore kiugo kia Ngai ame gutinda magitheka haha tondu wari keturore kugunduka no ni wega omere tondu we wi mundu wa Ngai ndire ndakugutha tutire twarwa haya verse 10 Maandiko maroiga atiriri nake Joshua agethana akira andu atiri menyai mwanirire kana mureke mugamba yanyu iguo ona kana kiugo kimwe kiume tonua twanyu nginya o hindi ria ngamwira mwanirire hindi yo niguo mugakianirira uguo maretikira authority protocol thini wa nyumba ya Ngai authority ya muthejeri ukira imuine titha iria kurahunjio ni kuraihu niguo rathioma na ni ndi kigongona ine na niwe nawe wi kigongona ine ufatie gwathikira munabii uria wiho haya verse 11 agigithiururukithia ithanduku ria Jehova itura riu ithiururuka o rimwe magicoka kiraro-ini kiao makiraraho 12 nake Joshua akiroka gukira rucini tene nao athinjiri Ngai makioya ithanduku riu ria Jehova 13 ningi athinjiri Ngai mugwanja o acio makuite macoro mugwanja mahia cia ndurume mbere ya ithanduku riu ria Jehova magithie oro uguo na mbere mategutithia makihuhaga macoro mao nao andu acio meyohete indo ciao cia ita makimatongoria naguo mururungano wa acio mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova nao athinjiri Ngai magithie makihuhaga macoro tuthome 14 na no igwiro athinjiri Ngai mahuhe macoro kuri aria mena hia na kuri aria makuite ithanduku ria wira niguo koguo gutiari na confusion hiyo ni murumanira kwega wake naguo muthenya wa iri magithiururuka itura riu ithiururuka rimwe magicoka kiraro-ini magigika o ta uguo matuko matandatu na mambe manyite haha tondu kuri andu matugiaga Njathaini ni onete mathina maingi muno ni mami no ririkana kuri andu mokaga kuregera ku mauga marenda guikaraga ku hindi tutiari bafu tutiari cioro tutiari ki koguo mathikiririe ti atumia aria moraga ni kuririkana kuri andu ona wanera uma kanitha coka gwaku ti kura gwaku ati tondu ndwambirie ihoya ri ure gwaku muci ona kuri nderiria atiriri na weri gwakwa ndukana cere uke ati wiciritie ni guka kurara no aririkana to ni endete kurara kwene na ni mundumia wa kanitha ti utuike wa kanitha utuike ati ni urithia guthambia indo kwa bishop ni ciakwa ni theru ti utuike wa kanitha utuike ati we ni uri ukaga riu kuhurira bishop iratu Reverend Lecho ni andikite muiritu wa wira na ni arutaga wira ucio kana tigu ti utungata worimu ati turathire kwa mutungatiri turero tuikare thiku ya mbere na ya kere na ya gatatu na ya kana Ngai araria tuinuke turainuka ni kuri mokaga makaregera kuongamera githe nduri na muthuri inuka gwaku ukarore muthuri guo na ciana makiaga ha kwihocia mamenyeru koguo na ti athuri aria moragira ma responsibility mao ndoya marutaga wira wa Ngai magacoka iraro-ini ciao koguo ni wega tumere mundu athondeke kiraro giake Ngai witu ni mwihokeku haya 15 na gugikinya atiri ati muthenya wa mugwanja makiroka gukira rucini tene muno ruoro rugitema magithiururuka itura riu mathiururuka mugwanja o ta uria mekaga hindi iria ingi tiga ati no muthenya ucio wiki mari thiururukire mathiururuka mugwanja koguo mundu oimaga gwake rucini kiriko kiega no igwa ginya athinjiri Ngai muthikirie mwina Pastor Dan na Pastor Karo na Pastor Maish Francis Maina na athinjiri Ngai aria metitwo ri ni Joshua ri ni maharirikaga na
metwo makatho mugwika no ikarai guku ni tondu wa guikaria kigongona mwaki wa kigongona ndukahore na matuikaga soja nigetha gutigoke mugwakio mwaki wa kungi kigongona-ini magatuanira koguo nao yakoragwo igwataniro sorry tere yatuanagirwo ni ya Sekaria ithe wa Johana kirikaniro kieru kimetaga ngwataniro ya afya we watuirwo niwe ugukorwo wi kigongona-ini ukicinira Jehova ofumba ihinda ririku uguo nao no matuanagira koguo nao aria thetwo iria tungatiri matwiro riri tikura kanitha ciana cigirage school fees kanitha kwanje ingimenya we wa mutugo cio ati we mutungatiri na nduragura mutugo waku ciana igiraga school fees maturaga na briefcase na nguo cia gucenjia inuka wambe uthi ukahunji gwaku tauni na ithe nduri wira ni ngurire nyeni nyugurire na nicio twaria ni twaria ngima thaa ici na nyeni eni thi ugura mutugo waku no ugure nyeni gwaku we muthuri korwo wi muthuri kamiri tiga ukorwo wi muthuri kihungo iyo tuthia githii twinawe ni tuthia githii gutheithia mutu tugathondeka mbembe wega tugethondekera wega tugaci na ringi tugatuma Jimmy no Jimmy ti mwega ni agayaga Jimmy ni ani ugayaga ni ani koguo tungatiri Ruben ni we utagayaga Ruben ndagayaga ni atigirete indo cia kigongona na kega yagirwo ni kuria akinyie guko koguo tumere atiri ni kwarie turarie tu atungatiri merute mamenyage atea matungataga makainuka kwao mici athuri na atumia makamenya taru no ijatha-ini ni kuriga comfort zone keho urakoma gatanda-ini kega kundu gutheru miringiti miega kwina mai mahiu ma gwithamba nduretio thabuni wokira ukanyua ga chocolate ke hau no nyita ga comfort kau no gatumia atiriri one Pastor Dan uma na Ikuru mena Pastor Rufia na Pastor Karo ni kiboko macoke kwa na mena Pastor Mukuha ithe ndwaririkana ni kuri muiritu wokire akiuga arenda aheo mweri umwe tu ukimwitikiria akiona haiya kwanja mweri ugioka guthira ri kuhindika mucere gathirire akiambia kunegenia aria marutaga wira ku tiwe ndari ya mucere utari nyama no utari mboco ni reverend woigire ngimwera tondu wagwetire mweri umwe ri na wagwetire mbere ya Ngai kigongona-ini ukiuga ni ukumwitikiria mweri umwe ri reke athie no hindi ngi tutigetikiria thiku ikirite ici tuonire andu gutugia ni megutugia na ni aregagira kuo no acokire gikiinuka ni acokire ki koguo andu mamenye guokagwo rucini tene kigongona kierokagwo rucini tene Ngai witu ni mwihokeku na ti uru guthi kurara kuri andu mathia guthi mahoya ri guthi mahoya ukarara kuo ukainuka no ti guthi kura kuo ti guthi gutura kuo na wina mucie tau Pastor Karo angijira atiriri ndoka mahoya ndadi thiku cigana ithatu ithe ndwagitiga wabanga muthuri wega na twana angiuga nderwo nyongerere ni Ngai niiri ni ngumwira wina ma abocoke mucie uthii wire muthuri muiguithanie umwire ndenda kuongerera thiku cia mahoya tondu uiguithanio niguo turaga thiini wa wira-ini wa Ngai koguo Ngai atuteithie ni tondu atumia aria muno makiria maturaga Bible study muthi ni Bible study rucio ni fellowship okianga niki no menye nio manungaga maguru kanitha acia atumia nikio tumeraga kaingi marute iratu kigongona-ini gitu na kigongona giki Ngai agituteithia ri andu ni mokaga methambite maguru wega tondu wa magongona maria ringi Ngai arekagiriria kuri angi mari magonginya mundu ari magokuruta hakwo maguta ni ukuririkana kuri ungi watwirire ndare kumuthaga maguru no riu twatumire acoke gwikumuthaga maguru no uciaririe uria kuri aturirie atiri mamwajika ati reverend na bishop na ndithambaga na ni ndithambaga na warume mehakage maguta ni tuonaga uria mahunyukite mahunyukite haha tau rora na aftari na Jimmy mahunyuka mehakage maguta mundu ni ethondeke wega no menye mundu rumeri ndakire maundu maingi maguta mari misagura maria ma 50 bob kana 100 ri meguikara mwaka ndeguo tondu mutumia ndangi mahutie ni make tondu urathi nyumba-ini ya Ngai ri ndwithondeke agene thogithi ndaruku
thogithi ndaruku twambĩrĩirio nĩ thereti mĩcũkĩ rĩu andũ mationaga tarĩ ici monaga tarĩ fashion no nĩ wega indo imenyere imenyererwo na thogithi tũkuo tũu tũngĩ twa thĩinĩ tũkamenyererwo twĩtaga tũwakiri tũkahũrwo wega tũgaikara twĩ wega no ti twĩtaga tũwakiri to nĩ tuo tũjanjigi mũndũ no wĩthambe na gũkũ igũrũ no gakorwo he kĩhera kĩraumana na thĩinĩ tujaji tumenyererwo tuwakiri sawa mwigo menyere tuwakiri na tariki andu mwire Musa eririe andu metherie makuhĩrĩrie kĩgongo na makĩaga kũnyita nĩ tũraria maũndũ maya nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday ũguo nyite na he mũthuri mwanjite no mwaragia mũhĩtũkĩte no mũkoragwo mũkĩdeliver tondũ harĩ ũrĩa mũkoragwo mũkiuga ũguo ririkane mũno ũmenyere tuwakiri umenyere tuthogithi ugoka wi mutheru koguo andu mamenye nigetha ruthingo bari eno yehere andu baumaga kwao muci mari atheru matiaroka matiatinda kanitha na mathithino niguo ati makiuga ati iroto mathiini wa ritwa riu ni kuri mundu ungikwira uma mahoya-ini thini ni kwira ni katizagiro mahoya ni ndihuthagira spray no kuri mundu ngiwa thini wa ritwa ria tondu andu aingi ni kuririkana he andu twathire atungatiri magiuka magikara haria twari atungatiri mekirite nguo cia black ni uririkanaga ndaririkana no thithino ni atomire toro mugikarania nao niki ni thigino tu ni ngehera tondu nginya igoti riranunga thigino tondu andu meciragia andu aria me migunda matiri giko andu aria me migunda nio me giko no kaba ino mundu ria wi mugunda uraruta gicoro kia ng'ombe ri ndangiuka kanitha na gicoro ona ndacokagira nguo tondu nguo ria rutaga gicoro nayo ri ti wagoka kanitha na ti wagoka nayo riu andu meciragia ati kuruta nguo makaiga ati ndiri na giko na thigino niyo giko thigino ona mundu mutaburuke inua imoko manyu na iguru agwikirwo uguo na hau tubundithia andu riri uhoro wa manukato mundu gwitwo muthamaki King Suleiman ahuthiriirwe yo maguta maria manungi wega akĩingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya ũmũthĩ manukato maria maraithi na matarĩ magoro mũno ri mahũthagĩrwo nĩ diviners na ndakũtarĩirie ũhoro ũcio ũhoro nĩ ũheaga no njugire ndiũ iguaga nĩ harĩ mokire kanitha gũkũ moimĩte kũndũ kũraihu mũno angĩ moimĩte itũra rĩa Nyahururu na angĩ moimĩte itũra rĩa Naikuru makiuga marenda kuona bishop tondũ nĩ ndungata nĩ mahoyanagĩra na rĩrĩ na magongona ma ng'ondu rĩrĩa moire ngĩmenya Ngai akĩnjĩra mathiĩ kĩoro kwĩhaka spray yao nigetha wahuhia kĩrĩa kĩu rĩ meke atĩa magũtahe meciria magĩthiĩ makĩhuhĩrĩria nĩ kũrĩ njega ciongoci wa Ngai na nĩ kũrĩ ciũkaga kĩgongona-inĩ ciĩna rengo fulani nĩkĩo arĩ wega gũikaraga wĩiguĩte nĩgetha ũkamenya maguta maya fresh anjĩrie na mũrĩ ekwĩhakaga mũthaka wake ndarĩ na ũndũ egũkuĩte maguta maya mũndũ gwĩtwo nĩ mũndũ ritũ ehaka nĩ ma ũthaka wake no nĩ kũrĩ ũngĩ mũdivine woka na spray ya gũthũkia rĩera na connection ĩrĩa ĩkũu ya roho mũtheru na ithe ndiagũthomithirie hau makihuhĩrĩria magĩũka ngĩmera mũtaingĩrĩte rĩ Ngai twambe tũhoe Ngai ndatherie rĩera rĩrĩ neno spray mahũthĩra niĩ ndĩkũnjĩhia makĩhingũria maitho rĩ marĩ atumia niĩ ndiahingĩte acio ndũhingaga maitho ndibaina ndũkanahinge maitho ũkĩmũhoera wendia kwĩrire atiũkire mũtumia ũngĩ mũdibaina ndatũmũhoera ngĩkwĩra ndũkahinge maitho ngĩkwĩra mũrore agĩkora tũmũrorete ũguo nĩndĩrorwo nĩ hinya tukimwira kĩrĩguo gĩrire takĩrĩ na hinya so Ngai nĩ ateithie ndungata ici cia Ngai ndũmethambage wega ũgethamba wega ũgekĩra tũwakiri twaku wega ũgatũhũra ũgatwanĩka Ndio kujira na he muthuri umwe waruta kawakiri gake na mfuto kaiga hau no muhete gwa kurara aya na kama gakunio
nĩ wega gũthomithia andũ tũrorete igongona-inĩ na igongona rĩrĩ rĩna Ngai igongona rĩrĩ rĩna hinya wa Ngai rĩna ũtorania wa Ngai wĩmenye na wĩtaũkũ no menye mbari yaku nĩ andũ angĩ to ũkorwo mbari yao nĩ gĩko ndakwĩra Ngai aregaga tu kũmarĩ ũguo kũrathima nĩ tondũ wa gĩko tondũ rĩrĩ egũtũma mũraika ũrĩkũ ti gĩtanda-inĩ kĩhana gĩko arabu rĩngĩ rĩ ũkũririkana gwĩ kũndũ twĩrĩga gũthiĩ kwa mũndũ mũrwaru tũkĩremwo nginya nĩ gũikara nĩ nginya nĩ kũhoya nĩ gĩko tũkĩmumia nja tukimwira atiriri Ngai atũteithie tuhoere ngari-inĩ no tukĩaria mahĩndĩ kĩrĩa gĩatũrutire nyũmba thĩinĩ nĩ gĩko gĩko kĩritũ kĩa ngirĩndi mũtikagie gĩko kĩa ngirĩndi andũ aitũ to nĩ kĩũru gĩko kĩa mũciarithanio tondũ tũrorete ũtungata-inĩ mũritũ nĩ wega mũndũ na twĩre andũ atiriri gwĩthamba ti thabuni atĩ hũthĩrire bathing soap gwĩthamba ti spray no na to nginya ũkorwo na powder soap even no ũkorwo na thabuni nginya wa kĩrĩa liquid soap o amaĩ na nguo hũre na ithere ũngĩhota gwĩthamba wega wĩgirie wega ndũngĩnunga gĩko ndũngĩkwaza na nĩ kwenda ũrĩkorwo na semina rĩrĩ ya atumia Rona tatriza mushume magatheka muno riu aya tondu ni koragwo imuteithie poni ni njugi atindi agitheka tondu ni koragwo imuteithie muno muno horo-ini ucio wotheru ni Ngai ri no theru waku ni wakiheo giotungata ri ndukigaire atumia aya ni magoka atumia ta ni mambe makrie umetei umarute horo wotheru kana tiguo no marute horo wa mutumia kwibanga ni ukandora gũgũtwara nĩ ngagũkinyia hau mũrango-inĩ no nginya ũnjĩre kana nĩ ũgakorwo kuo nĩ ngakorwo kuo wanjĩtĩkĩria no igua ũreta atumia na niĩ ndikĩrĩ mũtumia no nginya tũikario athuri nĩ itugĩ akĩrĩ wega mũthuri arehete mũtumia wake gĩkorwo gĩthomo gĩa single mothers ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ niĩ ndirĩ na thĩna niĩ no njĩtĩkĩrie ndĩmahoere na korwo Ngai no etĩkĩrie ũndũ ũcio wĩte atumia ayo marute ũhoro wa ũtheru riu gikorwo imuthenya ta ũrĩkũ tondu Ngai nĩ akũhũthagĩra na njĩra ĩyo rĩ marĩrie ũhoro wa ũtheru ndatariu harĩ andũ athire gũthomithia handũ gakurubu ga atumia na nĩ macenjirie na no amenye no mathomithirie nginya ũhoro wa kapantiraina bishop ni makĩmenya ũhoro wa ũtheru ndutigĩkwaria icio thaa ici andũ nĩ ndakani ndinjaragia ũrĩa kũrĩ nĩ ndarerwo ndige nĩ gũtigandigaga ũkĩmathomithia wega na ngĩkena ngĩra Ngai nĩ thengio na makwĩraga atĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkenaga tondũ nĩ twaiguire tũmaica twakwĩnyina na kingi maigani amaga tũgoka mũno mundu tara na Grace Murakauga niĩ nĩ ngũmwarĩrĩria mũthomithia nginya Irene Mwangi aya thank you tonye thĩinĩ wa tũthina rĩu thaa nĩ ithire Bishop Sunday na 24 ati na tũtirĩkĩtie rĩu tũgwĩka atĩa atĩrĩrĩ twakinya haha marũkaga rũcinĩ tene kana Bishop tũrĩkie to ti chapter ti verses nyingĩ ciatigana nĩ tũrĩkie nĩgetha tũgoka na ũndũ ũcio ũngĩ tondũ na twathiĩ rũcinĩ tũtikai roka nĩguo mũnene witũ gũkũ Jimmy Kiongo na mũnene ũcio ũngĩ witũ Karo Monday tũkoragwo twĩ off rũcinĩ na hwaĩ-inĩ no kiuma Tuesday rĩ nĩ tũgoka no nĩ Mĩrirũ ngĩrauga baba yetu ako fine Josephine Wanjũ nĩ ũndete mũno tũtirĩ twarie kuma rĩrĩa woimire Kenya kai twamenye no niĩ aca mũtimenanĩte ona nĩ anjĩraga ngũgeithie nĩ ararĩ na kĩrathi na nĩ andũmĩire mbica cia makĩgraduate na no gathahabu no kangenagia karĩa wandeheire Ngai akũrathime amen niĩ andũ aya rĩ nginya kĩciaragui matiririkanaga mũthee maririkanaga mami no na Ngai nĩ aringire kĩama wakeria nake hathe ĩyo kamũtĩre
ngĩthiĩ kũthĩa yakwa ũgĩte ona niĩ yakwa ndiacoka kũririkana ndirĩ kũrĩa Ngai witũ no mwĩhokeku reke ndĩmwĩre ũtheru nĩ wa kerĩ harĩ Ngai ona tondũ ũguo andũ moigaga na kanua atĩ ũtheru nĩguo wa kerĩ harĩ Ngai nĩ kanua ũtheru ũcio andũ mahanĩtie mahana tarĩ ũhonokio ũrĩa andũ matuire ũhonokio mũtugo mwathani agocwo no ũtheru wa gũkorwo nĩũĩ Ngai nĩ wa gũcerera tu nĩ tondũ wa ũtheru nĩũĩ Ngai nĩ wa gũcerera tu nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria wega ũgĩthiĩ kũmũtungata nĩ andũ aingĩ hao na matiko marĩ arwaru nĩ gĩko andũ aingĩ na matiko makĩaga kwarĩrio nĩ Ngai mahe example ya mũtumia wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba thiaga kũmũcerera arĩ o jirani yakwa gũkũ aikire mother-in-law wake ndendete tũmaĩ ndona Josephine Wanjoni anjĩra mamu nawa manas amen Ngai akũrathime na gwĩke wega tũraria ciothe bishop hanini ndĩmere mũtumia ũmwe na twĩragwo thaingĩ tũtiroraga kamera mũtumia ũmwe arĩ wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba sister yake nĩ wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba nĩ neighbor yakwa nĩ thiaga kũmũcerera tondũ nĩ aheire wĩikaro ithe ndikwĩraga rĩrĩa ndarĩ na thĩna nĩ aheire njikare gwake nĩguo rĩu nĩ tũĩ ndũgũ mũno nginya ũmũthĩ ũyũ ndũkananyarare mũndũ rĩrĩa thĩna-inĩ no ũmũthĩ ũyũ kwĩ handũ ndatuĩkire ũteithio mũno agĩũka gũikara kũrĩa tũikaraga nĩguo koguo rĩ akĩnjĩra atĩ mother-in-law wake tu wa tũmaĩ ndendete tũmaĩ nĩguo atĩ rĩu athiaga kanitha none ndarethamba ndareka kĩna nĩ akũrire kĩhera andũ a kanitha makamwamũka arejectagwo nĩ gĩko athiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ iraremana nake nĩ gĩko atĩ mũthenya ũmwe akĩhũrĩrwo nĩ nurse ũmwe akĩmũria atĩrĩrĩ we mamu wanyu gũkua nĩ stress tondũ gũtirĩ mũndũ ũramũcerera nginya mũciĩ nĩ gĩko nĩ aratigire gũthiaga kanitha no tũtingĩhota gũthiĩ kũmũcerera nĩ gĩko atĩ agĩikara ũguo akĩũria Ngai ndũhe ũũgĩ ũrĩa gwĩka na matha ũrĩa ngwĩra matha atĩ Ngai akĩmũhe ũũgĩ atĩ o hau agĩũka agĩcererwo nĩ mũtumia akĩmuonia gũthondeka thabuni agĩthondeka thabuni wa color pink ũyũ liquid soap agĩcoka agĩthondeka ajik agĩcoka agĩthondeka nĩkĩ kĩngĩ athondekire indo ithatũ na ciarĩ na perfume agĩcoka agĩkĩra perfume agĩcoka akĩgũra bathing towel 12 twa white na tũtauro tũtũ sizes tũrĩa tuohagwo mũtwe 12 agĩcoka akĩmũgũrĩra tondũ nĩ mũtumia mũtungu gĩtauro gĩkĩ kĩa white kĩnene akĩmũgũrĩra 12 agĩcoka akĩmũgũrĩra nguo gwĩkĩraga nguo agũrire weto nĩ andũ arathime anjĩraga no anine mweri atarĩ acokerera agũrire ya mbere na akĩmũgũrĩra iratũ agĩcoka akiuma na mũirĩtu wa wĩra gũkũ agĩcoka akĩoya makĩaria na nasi ũrĩa wa kũrĩa njuke nguoe thibitarĩ tũthi nawe kiuma witũ ũmwĩre ũrĩa ngũkwĩra mathiĩ rĩ nũĩ atumia korwo matirĩ maũndũ nasi ũcio amwĩkĩre tũro ũguo akĩmwĩra atĩ rĩu rĩ akĩmũigĩra tũnyamũ twa gũthima na kanyamũ ga gũthima guoko tondũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ nasi na aregaga nginya kũnyua maĩ ndakwĩra maĩ moimire gwake na mĩtũngi agĩcamũkia maĩ akĩmapack mĩtũngi ya 20 liters agĩthiĩ na mĩtũngi 5 ya white akĩmũtwarĩra ngirathi na dispenser ũguo akĩmũigĩra hau ndagĩtarĩ akĩmwĩra rĩu rĩ thabuni ũcio wa liquid akĩrwo ũyũ nĩ ndawa na ndawa endaga indo cia kuma na nja endete bũrũri wa Amerika mũno akĩmwĩra nĩ ndererirwo nĩ ndagĩtarĩ tũretirie ndawa ici kuma Amerika ciũke igũthĩ no igua cũcũ atũraga ndarauma harĩa rĩ na nĩ gĩko akĩrwo thabuni ũyũ rĩ gũikarage nyũmba ĩgĩthiĩ kĩakũrangi indo icio ngũrũ gwĩtuĩka ciumire cirutwo ona gĩtanda igua kiumire Amerika na nĩ kĩa mbaũ na nĩ ndagaida nake no magegania akĩrwo gĩtanda kiumire Amerika mirigiti no yumire Amerika indo ciothe ngũrũ ikĩrutwo gwĩkĩrwo indo theru rĩu cũcũ akĩrwo ndawa ĩno rĩ ndagĩtarĩ cia Amerika ciugire wĩkĩrage maĩ-inĩ ndĩakũhe cia Kenya gũkũ nĩ Mũrang'a ndagĩtarĩ cia Amerika ciugire wĩkĩrage maĩ-inĩ ũguo na gakirathi gaka agĩcoka akĩmwĩkĩrĩra akĩmũthondekithĩria ndeto nĩ gwĩrigagwo nĩkĩ no kamĩikie maĩ-inĩ
ugekumutha wega arafu agithondekerwo handu mai no ne ndengikirwo shawa agithondekerwo handu hari kuigira mai agekumutha wega akirwo nayo ndawa ino irenda withambage maita mau matatu ugethamba rucini wokira ugethamba kiria thaa mugwanja no gethamba hwaini ugikoma na ndawa ino ndirindo ugacenjia nguo icio nguo ndagitari America marugire ugacenjia nguo na nguo ici tikana hurwo na thabuni ungiona wa gibande na kihuragwo na thabuni uriku o America ndawa ino na ndakwira riu ni miaka igana gucia ni 3 kana 2 na kindu shushu ni njiriga guthii ku anyorokete shushu ru akiambia guthera nginya umuthio etotoragira atumia athie ku nginya maguta maumaga guku gwatuika riu magacenjio gibuyu riu mutumia ucio aguraga akecenjia gibuyu akamutwarira ni hari ka getagwo ka jelican karia gapimaga maguta takare tkoragwo nako akerwo ciumini ndagitari cia America ciugire irio cia kwithimagirwo magu tunidite maundu ma America koguo we eraga andu nginya umuthio ndithambaga na ki na mai ma America ni monyuaga ndithambaga na mai America nguo ciakwa ciuma tondu acitumithagiria guku o agithiragia 45 agacipaku wega ni shushu ikira nginya mugathi o nguo na mugathi wayo na kiratu kiayo none ni turafa na ringi kwa ukoro makorobosta mama Musa akatwarirwo koguo utheru watumire shushu acenjie murimu ndakoragwo naguo koguo utheru ri niguo nike nake abia kumuhuthira ni ndakorio na hindi ya njiriga ku uri njaragiria maundu maingi ma Ngai na tukihoya muno na Ngai akimuthira na njira nene koguo gikori ona mutumia ucio wa Mũriũ ri ni mutumia ni atumia ariega to ni endete mathainũ wake na akimuteithia ate oguo Ngai amurathime amen utheru ni mwega uguo ni tuguthondeka uhoro ucio wite atumia aya atumia ni mugoka ngamurehera thabuni wa America ona tugwitie Josephine wa Njora thabuni wa America tu akiri tu ri twakumenyerera ndeto ri na tuli tumenyererwo abu gitiga gukigura twara ithi no tugura twara ithi twega we okay ai tukirikiririe 16 now 15 so 15 yeah tukirikie by that shihena he ina that ina 23 ki exactly 16 to 16 na gwikinya atiri ateithiururuka ria mugwanja riria thinjiri Ngai mahuhira macoro macio ri Joshua gikira andu atiri riu anirirai muno ni undu Jehova ni amuhete itura riri no tukinya ukana tuthina mbere na rio itura riu niri kwamurirwo Jehova ria kuninwo rio riene amwe na kiria giothe kiri thiini wario Rahabu wiki mukocio wa maraya nowe ugaturio muoyo we mwene na andu aria othe me hamwe nake nyumba ni undu wa uria ahithire andu aria twareketie kuo no riri wimenyererei mutikahutie indo icio ciamurito cia kuninu nigetha hihi mwarikia guciamura mutigacoke kuoya kindu ona kithiini wa indo icio ciamurito ni undu mungikoguo ni mugutuma andu othe akiraro ge Isiraeli magwatwo ni kirumi na minyaririko oguo no igure mathire ketuthome 19 na riri fedha yothe ona dhahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera ni ciamurirwo Jehova nacio igatwarwo muthithu-ini wa Jehova fedha na dhahabu ni cia Ngai to ciamurirwo Jehova no itwarwo muthithu-ini wa Jehova muthithu-ini wa nyumba ya Ngai nitwanyitanira kamari-ini ga 20 tondu ucio andu magikianirira muno nao athinjiri Ngai makihua macoro mao nao andu acio maigua mugambo wa coro magikianirira rianirira inene naruo ruthingo rukigwa biu rukiaraga na thi o hau rwari o nginya andu acio othe mundu o mundu agitonya itura riu athiete oro uguo arorete na mbere ya hau ari nao magitunyana itura riu andu ni manyita tone twaritie ke tuthome nigetha turikie niguo woiga nao
magikinina o kunina biũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ itũũra rĩu na hiũ ciao cia njora, mũndũ mũrũme ona mũndũ wa nja na mũndũ ũrĩa mũnyinyi ona ũrĩa mũkũrũ, ona ng'ombe na mbũri na ndigiri. Twanyitanĩra. 22. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio erĩ mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio atĩrĩ, thiĩi mũtonye nyũmba ya mũka ũcio mũmaraya, mũmũrute oime na nja, ona indo ciothe iria arĩ nacio, o ta ũrĩa mwehĩtire mũkĩmwĩra atĩ nĩ mũkamwĩka. Nĩ mehĩtĩte makiuga nĩ makamũhonokia na nĩ mamũhete indo iria igatũma amenyeke. Aya, kamũra-inĩ ga 23. Nao anake acio marĩ athigani magĩgĩtonya kuo makĩruta Rahab na ithe na nyina ona andũ a nyũmba yao. Nona ahonokia rũrĩrĩ rũgima. Ona indo ciothe iria arĩ nacio. Na ningĩ andũ ao othe onao makĩmaruta makĩmoimia na nja, magĩkĩmaigana kũu nja handũ haraihanĩrĩirie hanini na kĩraro gĩa Isiraeli, no matinatwarwo nyũmba ciao cia thĩinĩ. No Mũisiraeli arĩ mũũgĩ, nĩramenya rũu nĩ rũruka rũgeni rumĩte kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya, to nginya moke makome gwakwa. Reke nyambe ndĩmatware handũ haraihanĩirie na kĩraro gĩa Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wega kũnyitaga andũ othe ũgeni na andũ moĩ. Nao magĩgĩcina itũũra rĩu na mwaki, ona indo ciothe iria ciarĩ kuo thĩinĩ, no betha na thahabu ona indo iria ithondeketwo na icango na igera, indo icio ciki no cio mekĩrire mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya Jehova. Twanyitanĩra. 25. Na rĩrĩ Rahabu mũmaraya ũcio Joshua nĩamũhonokirie me hamwe na andũ a nyũmba ya ithe ona indo ciothe iria arĩ nacio, nake agĩgĩtũũra thĩinĩ wa Aisiraeli ona ũmũthĩ, nĩgũkorwo nĩahithire andũ arĩa Joshua areketie nĩguo magathigane Jericho. 26. Atĩ nginya no mũthiro rũka rũu rwa Rahabu rũtũũraga Isiraeli rũhithĩtwo kũu. 26. Na rĩrĩ ihinda oro rĩu Joshua akĩhĩtithia andũ acio akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkarahũka acokererie itũũra rĩa Jericho arĩake rĩngĩ arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa Jehova. Aroya kũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi agĩaka gĩtina kĩario, ona ningĩ arorwo nĩ mwana wake wa kĩhinganda agĩkĩra mĩrango ya ihingo-inĩ ciarĩo. 27. Jehova agĩgĩikara hamwe na Joshua, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Rũthingo nĩ rwaigĩrwo kĩrumi, ũrĩa ũgaigĩrĩra ihinga rĩa foundation akorwo nĩ kĩrigithathi, ũrĩa ũgakĩra rũthingo rũu rwarĩ kũrĩa ũgekĩra mĩrango akorwo nĩ kĩhinganda. Agĩkĩra mĩrango atĩ to nĩ arĩkĩrĩria orwo nĩ kĩhinganda, kĩrumi gĩgĩkĩrwo na nĩgĩaikarire mĩaka mĩingĩ kĩngĩkahinga. Rĩu tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ, kwarĩria mbari ici mbere itũ. Twarĩrie mbari ici ci mbere itũ na twĩkĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, Ngai nĩekũigua. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda andũ aitũ manyite rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩekũigua. Na mũkarũrũka ũrĩa tũgũkaya rĩ, wakorwo umĩte na kũrĩ Ngai nĩekũigua. Thingo iria ciothe twĩkĩrĩirwo mbari rĩ, Ngai nĩegũtũigua. Thingo iria ciothe ciĩkĩrĩtwo tũtigakĩre mwana ũrĩa ũngĩ, Ngai nĩegũtũigua na Ngai nĩegũtũhonokia. So ũguo no twĩre andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩtheria, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai, na nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga gũtunga, na harĩa ũtakinyaga wĩtĩkie nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũkinya. Iyo ũrenda gwĩtĩkia nĩkĩ atĩ nĩ ũgũkinya harĩa wonaga to tangĩkinya? Ĩtĩkia Ngai nĩ ũgũkinya harĩa wonaga to tangĩkinya. Onawe wĩtĩkie nĩ ũgũkinya harĩa wonaga to tangĩkinya. Ona niĩ nĩ ngũkinya harĩa nyonaga ta itangĩkinya, na nĩ ngũkinya tondũ nĩ Ngai, na Ngai rũthingo rũrĩa njĩkĩrĩirwo rĩ, nĩ ndarũmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbari iria twĩkĩrĩirwo na bamĩrĩ yakwa nĩ ndacieheria. Mbari iria andũ aya Ngai mekĩrĩirwo nĩ ndacieheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona iria ciĩkĩrirwo nĩ aguka tũtikũmaririkana acio, tũkũririkana ithuĩ twĩ muoyo atĩ nĩ tũgũrũga kũrĩa mũtakinyire, nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thingo iria ciĩkĩrĩtwo tũtikae gũkuona na kũrĩa mbere rĩ, nĩ tũgũciona. Na twaingĩra tũrakora thahabu na betha iria ciamũrĩirwo Ngai, ici nĩcio tũragĩra.
nigetha ihote gutungata Ngai na fedha yo winayo yamureirwo Ngai sekeli yo winayo yamureirwo Ngai aya merirwo gutiri kindu kingi kurendo thiini wa nyumba-ini ya Ngai tiga thahabu na fedha nigetha na wira wa Ngai uhuthe wa Joshua nayo thahabu na fedha ici tuonaga na thina muingi ni tugucinyita na njira huthu na ti ya kuiya ni ya njira irathimo cia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na magongona manarutwo tugekirirwo baria magongona macio mothe ni mamomoku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru kiria wonaga totangigia riri ni ihinda riaku wamukire nyumba ĩyo wonaga totangio na wĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja unatiga gwĩtia bungaru kana masonet itia fulati bungaru ni kanini ni ta peanut harĩ Ngai ni itio ndo munene ũkũinainia thĩ nginya thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai matu-inĩ kiria gĩa Solomon gĩokire ni Queen Sheba gĩokire kwĩrorerwo thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa Suleimani mũciĩ atũire agĩaka thingira wa iregi ũkĩrĩka agiakira Jehova Ngai akirikia akinyita mutumia wake mwere wa Firauni endete muno akimwakira nyumba yari thaka muno yakitwo muigana otoria State House yaiganaga agika maundu makwegania tondu ni Ngai urekereirio nduriku ona ithui ni tuguthie mairo nyingi ni tukugia na indo nyingi na ni tugutungata Ngai nacio nje ni ikuhona itumumu ni ikuona tondu tungata ria tugutungata ni wa Ngai twariria mirimu ni gutwathikira twariria mathina ni megutwathikira twariria ruo ni ruguthira na tutikuikara na andu aria me hiko-ini cia rume kwa rume no magarurukire tutikuikara na aria mari hiko-ini cia tumia gwa tumia no magarurukire na makanitha maria mothe maratongorio ni ngi ni mekuhingwo Kenya thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno makanitha mothe maria maratongorio ni lesbian ni meguhingwo Kenya thiini wa ritwa ria Jesu na waganu uria wikuo andu aria maratongoria magongona ma ngomi ni megukua mathikwo thiini wa ritwa ria Jesu ni nginya Ngai etwo Ngai ni nginya uthamaki wa Ngai wonekane na ni nginya hinya wa Ngai wonekane no torania wa Ngai wonekane mabũrũri maya murona ta me hinya guthie turoka kuhunjia ku na ithuĩ tutikugiwo barabara-inĩ tugiuka tutiri andu akugiwo tondu thamaki na thĩ nĩ cia Ngai uria twendete tutiri andu aguthumbũrwo ithuĩ tutiri andu akugera moko-inĩ ma buroka ati kwina tuburoka turenda gutuburoka ati ni tondu turathia Amerika tugerera moko-inĩ mao tutiragerera moko-inĩ ma mundu ina mwĩrĩ na thakame ni iguru rigutumana na nĩrĩo ritumanĩte tutiragerera moko-inĩ ma gakundi karia gegũtwĩta kende gwĩtongia na ithuĩ tutiri andu agwĩtongio na ithuĩ ni maheni maku ni kiugo kia Ngai kireheria baria cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu na ni kiugo kia Ngai gikinyite ihinda riakio na uthamaki wa nduma ni uragithio hinya kwa ihinda na aria megutaukwo ihinda riri Ngai ekumutwara level iguru muno ni tukugia na revelation njeru cia kiugo giki ni tukugia na ugurio mweru wa kiugo giki ni tukugia na murutire mweru wa wira thiini wa kiugo-ini giki ti uria muwi ati ni muyiire magongona magithire na marecho wi thina-ini wi uraiga ni uyiire to macio mothe turutite ne marutiku na ni magarure uria magarurite ni Ngai ni roho mutheru wa Ngai uria macenjetie ni roho mutheru ni Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru Joshua igongona riria kumomora nyumba tiri ambiriiri kuri magongona mange marutite Ngai athiaga agicenjagia kirehage weru athiaga agicenjagia kirehage weru ugu tondu ndimoka kuiyira riu ria rutwo menye ni riathi ugithie kuri ruta gwaku menye ni fake eterera undu ungi uria mweru Ngai arenda gwika roho wa Ngai atagikuraga roho wa Ngai atarakiuma no gurio andu a Ngai tigai gwitikira gwikirirwo baria tiga kuga gwi state utangiikara tiga kuga kwi handu kwi ngari utangigia gwi kindu utangigia thahabu na fedha icio ni irabatarania nyumba-ini ya Ngai nigetha itungate Ngai tondu githi tiguo mandiko moiga ati tigo thahabu na fedha merirwo macitware haria hamureirwo Ngai nao magiathika magicitwara na macikinyia hau mundu akigwatira kurionaga ni kwagiriire onawe ruthingo ruru rwa momoka ni ihinda riaku wamukire kiria turaga wiriragiria riti ihinda ria gwiciria ati ni ugucoka na thutha ati ni ndiraiguire ndanoga ndirenda gucoka Kenya nduracoka ikara kuu nikuo turoka aroka tuthie ku no uyu Kenya wendete gucoka coka thutha uguo ati ni kwaritu tini kwaritu kurituhite kugithe ti ruthingo turamomora akiri hindi ya kumomora ruthingo uraiga ni kwarituha ni wanoga
ati tondu nduri na maratathi macio ni guthengio marathengio ni mwene hinya uramakio ni visa na visa ni guthengio rathengio ni Ngai nigetha ahuthirie andu ake wira uramakio ni ciuria iria urathio ni guthengio irathengio thini wekire moko-ini ma Ngai uretigira ki ndutige kumaka kiri guka turoka tugukore ku no riinukaga uria ukwenda atige guka Kenya aragira ki na Kenya ni kanini ga Kenya guko uhinguriirwo njira ni Ngai ukerwo kuria ugathie ndiritwo ni bururi uriku ucoke ugie ati ni wanogio ni ku kinyagithitie maguru maku ati urenda guka Kenya ikara kuu we nduguka gutugia ni wigwatire kuu uri ruthingo ruramomokera kuu thiini wa ritwa ria Jesu ruramomokera kuu uri ati guku ni kurituhire muno hoerai ndenda gucoka ndugoke guku ni ndera we ikara na kuu no kuo thingo ikumomokera thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai ni Ngai Ngai ni Ngai na Ngai ni mwihokeku Kawamaka no gukena ndoigire he mundu ndirakumire ati bishop hoera ingicoke Kenya ati randa ni kwaritu ndamuria kukwaritu mundu ikara kuu na umiririe ni turoka thingo icio ciothe Ngai ni aramomora aria me kundu ini Ngai wako ati arenda gucoka haha ati na nyina ni ng'ombe endetie no ririkana ati nigetha athie ng'ombe ona ni urihite ikara kuu we ndugutugia thingo iramomokera kuu muri nikuo muragira indo na nikuo tukuhunjiria Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Kenya muroka ni utonga mutiroka ni kuhatiririo ni mathina gutire mathina mekumuruta na kuma murehe na guku muoka ni thina wa guku uhuhaga miruri kwanja guku tuga thina nduri meri na niguo utambaga utuku na mithenya guku muroka ni utonga muoka guku muriukaga holiday kuhuruka mugaikara maisha mega tondu wa Ngai uria twendete ndirakumire muthuri ucio aramaka temurio mundu metawe ri ndi kiguoya uguikara na guoya nginya ri tendira hoera njuke Kenya nduguka ikara na ku ajira mane kegitiki na ndoga imutirigite kuhotha ndimu cia kuhotha ni icio 0721 237982 0722 970 470 544 kana 20 44 34 64 na ria mari guku Kenya muhothere paybill number ini riu cirajira ndi muhoere ati acoke Kenya ati ng'ombe mamiendirie ng'ombe tugika atia riu anga guku maratathi-ini ta magi ni mekuoneka ndamurire yumie ta mundurume itherũ rimwe nario ndikwenda andu a Ngai muikare ta andu a Ngai thino yothe ni ya baba witu ni muikare wega muthondeke na guku muthondeke na kuu ugakorwo nduri kundu utangiikara no ukuru-ini waku tagithi utiru raturire ni ari mugunda America wi guku Kenya ndiramwira riu we ni twanyitana tira-ini ni mwe aratarwo ni investor na kuu Bwana asifiwe sana ni prayer request njiguaga thina ati ningi mahoete ni kwahoetwo agithie ningi twanjirie kuhoya acoke na kwanja menye mahoyo ni bishop ithire gucoka kwi rucini ndamwirire umiriria kuu muthuri na oko kunde kuo kiaroka gukurathira na ugwaka Kenya na ugure nyumba naku adia rajirire state iriku ndie na akiria kiriku no era London icio ithako riu ndikwenda ria sirika akwa guteceka itu ni mwihokeku mutikirage tukinyia hau andu a Ngai
mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakunĩkĩtwo urokire urangunũra urekĩrwo guorio mwerũ Jehova urotũgĩra ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Jehova we mokunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ ti-therũ we mokunoria ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondu wĩ mokunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka